Ire thabarĩ yakuma Gatanga ndorete arware ngakigeithia athoni akwa ngigeithagia macambĩki wakia maitũ njitagwo Peter Kigia wa Esther nĩ nyendete Kameme muno na ndĩ mũrũmĩrĩri woma wa Kameme na nĩ nyendete tabarĩra ya Wakirumba muno ya canjamũka Wakirumba nĩoĩ kũrũria radio baby top nĩoĩ kũrũria Kameme kayoka mwiki muruna waku wa hakuhe we investor ukoretwo ukiririria kugura mugunda Kondo Prime Dhahabuland Limited ni makuigwite na riu ni marakurehera Dhahabu Serenity Estate. Ino ni modern project iri haha Kirima Bogo oro kilomita 10 kuma Thika Garissa Highway na ni kilomita 1 tu kuma shopping center ya Githurai. Kiaka 50 by 100 shiringi ngiri magana mana peke yake. Barabara cia thĩinĩ nĩ ndeme thitima na maĩ iri kũu saitini ogwo wagũra ũrambĩrĩria development yaku immediately. Buku broti yaku ũmũthĩ kuhitukira 0707 177 177 kana ũcere wabici cia Dhahabu Ruiru Town, Dhahabu Greek Towers kana Thika Estate, Elika Plaza. nĩ thaa ithano na ndagĩka 17 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakikaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩ na gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ. Hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Kayoka Moringene Kameme FM. Kayoka muige Kameme FM hatiri ndotanganja nĩ gũcanjamũka tũracanjamũka rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ thaa ithano ina ndagĩka 17 ni njĩtagwo Wanjiko wa Ngure handũ-inĩ ha Muthoni Kirumba. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the T-Master mwenyewe ya twina Stacy Kadigitali ngairetu kanini kega na nĩ mũrang'akĩrĩria stanji kairitu gaka nĩtwagakĩrĩria nĩ mũkaheaga greens na fiber niki ni ndona nikaongerera kilo muno ungikona mwana ongerera kilo uguo ri you should know ni kararia spaghetti mutu utari uria mukonyore na gakaria keki muno kapugucere gakaria githeri hau ne mandekerete ndegerete ukariria karia epo na gakaria marigo karia githeri gakaria nyeni ngendekarete muno karia githeri tondu githeri ni kiega muno na guthondeka nda na gakera ga fastage ona guthambia indo cietagwo eucalyptus no aiguira Stacy we haha icio nĩ cio wagirwo nĩ kũrĩa nĩgetha eke atia athondeke mwĩrĩ nĩguo athondeke mwĩrĩ kweheria kĩndũ kĩretwo cholesterol na fats no aigua maũndũ magakorwo me mega ethe methi gũkũ tũticenjetie ndagĩtarĩ akinyire amũgĩthekerera ndagĩtarĩ na baithuĩ twĩna Dr. Betty no arĩ ũkatũrigite Dr. Betty K no tũrĩrigitwo kũndũ gũkũ nĩ mwacenjirie SMS no 20014 haya no harĩa twarĩ na no twandĩkĩrwo na Kameme FM official nĩgetha tũgĩtambũre we ũratwĩrorera we ũratũthikĩrĩria. That's very true. Yes, kũrĩa Kameme FM official 20014 yes nĩyo hakuhĩ nawe nĩ ndĩramĩona wega mũno makĩria. Yes, thank you very much we twandĩkĩire SMS irĩ nyingĩ mũno makĩria tũraciamũkĩra wega mũno na mweri ũyũ nĩ ũrĩa tũkĩrĩ na ciana citũ mũciĩ nĩ ndĩrona andũ aingĩ makiuga ciana citũ irĩ haha nĩ irathikĩrĩria kai ciana ciamenyire Gĩkũyũ ciana nĩ kwa sata ici nĩ ihingĩte ta cia Adasasoni rĩ ciĩ mũciĩ nĩ irathikĩrĩria Kameme kayo ka mũingĩ majenzi na Ngai arathime Adasasoni mũno arathimwo mũno Mr. Anderson na etagwo Adasasoni na harĩa rĩrutaga wĩra rĩ ndakanacamanie na andũ maramũmena o ũguo Ngai amwende ndakanathie handũ mũgatabaci ciaku tinjaga aruga chapo ngwĩci aruga chapo nĩ igie na favor agaithĩke mũno na ciĩtĩkĩrĩke mũno makĩria. Yes, mena Ras Eziwahud na Nesi Mũrĩithi na Njũgũna John Becky Kimani Cecilia Muthoni aya othe mekũrĩa Kameme live ndona mũndũ ũgwĩtwo Meg Chalo asante sana Maslin Muiga DJ Sesmo wa graphics ndona mũndũ ũgwĩtwo Grace Samira Mobiles
ndona mundu gwitwo Davison Irongo Aha. Cindy Muru Yes. thank you very much Seresi Florence yes All right. na Liz Mike All right. thank you muno nundu wa ndumiriri cianyu njega biũ irarathima ngoro citu Turakena muno makiria. Jennifer Mombi Jesse Shege Silver Mist eri kuria bypass ndakigeithike muno makiria. Maina Mataiga mundu gwitwo Thombe Python akiwa kule Nyeri ndamuona muno na mundu gwitwo wa Muinduri Mere Chei report yaku nĩ nginyu. All right. Yes. Thank you muno 20014 ndumiriri ni nyingi muno Team Master ni ugeithitio muno ni mundu gwitwo Mwangi Kirera ari haria CBD aranjira ngugeithie muno makiria moro wa upendo Dikon arauga geithiria Team Master ni muratutereva na njira njega Wangure tunakupata vizuri mkiwa na Team Master geithiria muno makiria Team Master yo ni mwaniki wa Dania Shiro wa kubwa Seeds asante sana mundu gwitwo Kigo wa Gicini arauga geithia Team Master Nimesalimika sana na wageithio ni muthuri haha ukwendete muno kuma tene uriko auvuata hindi ya kaimati reko cianye etagwo Simon Shomba koragwo haria Sherehe HQ haria Murang'a ucio muthuri atura kuma thutha kuma hindi ya kaimati ni ndamugeithia na ndamukira ngeithi ciake ngumutumira namba wanjire mwena uriku kiria Murang'a etagwo Sherehe HQ ni ageithike muno makiria na wageithio ni muthuri gwitwo Douglas wa Africa Truck yes ni ndageithika na ndamugeithia muno makiria yes na mundu gwitwo Melvin Titus wa Autogard na githua wako ine ka macharia yes wageithio ni mundu gwitwo Kinywa wa Farmfort Maina Mwandika ekuria Goda haya Goda ikoragwo ku by the way Goda iri Murang'a Goda Murang'a kwa riri kwa Teacher Ibra kwa MC Koi ni Goda Goda magaithike muno makiria Goda anyina wa Amo ugithia u Goda gatauni kau gothi all right makoragwo me very much tuned ni magaithike andu a Goda na turi hau tukageithania andu a Goda hena one of us etagwo Brian Gathufa Gathufa ni umwe njamba itu njega muno Gathufa ni matigitwo ni mamu wao poleni sana yes mamu etagwo Susan Nyokabi kana mama Brian Gathufa all right poleni sana na Gathufa kamenyithia atiriri mena friends shall have their physical meeting on Wednesday and Thursday nimekuwa na mishamanio Wednesday and Thursday ya arata gukorwo haria Paris Gardens ni kwa ndo maracemania Mirema Drive all right kuma thaa 11 that is umuthi ni Wednesday na rucio Thursday haria Paris Mirema Drive kuma thaa 11 hwaini all right uguo arata Brian Gathufa turacemania kuria Paris muthenya wa umuthi na muthenya wa rucio haria mwena wa Mirema haria mwena wa Mirema Ngai yumiririe family ya Brian Gathufa nigetha tukinyitanire na muthuri murata witu ni wega tunyitanire nake na Ngai akimahe pole na umiriru na thayo maitu Susan Nyokabi ni ahuruke uhoro ni tukonana na reke ngwire mundu gwitwo Team Master murata uria muthaka biu ndarire ya biu utanamba kurora uria gwitaga my dear mami wa mundu maitu ni makoragwo marugamiri ithenya rinene muno na ni tukuhoera family yo hinya munene muno maitu wa mundu ni anyitagirira ithenya rinene muno kuguo tutikariganirwo kuhoera Gathufa ona twarikia wiro wi mbere witu woi andu acio reke itumahoere na we uracakaya mundu wanyu muciari murata mwendwa Ngai aromuhe thayo ona on that note no gwenda kuhe madam gwitwo Winnie Njoroge nake ni matigitwo ni mamu wao mamu wao etagwo Lucy Wamboi Ngige ni haria umoja kwa Magistage matigitwo ni mamu wao Lucy Wamboi Ngige wa baria wa Hogo na gwicira gakorwo akihurukio muthenya wa keri Tuesday next week kuria Mangu itura ria Kanyingi no micamanio racamanio o muthenya kwa Magistage kwa muci haha Kangundo Road oguo poleni sana Winnie Njoroge hamwe na family yanyu na Ngai ahe mamu wanyu kihuruko gitathiraga kiria kiega gitathiraga na inywe akimuhe thayo o uria umanaga na kuri we Ngai we mwene andu arothe mari na mahinda maritu magutigwo ni endu wao tukumutumira ndumiriri ino ya macakaya
atuthi na mbere kumuhoera Ngai Ngai aromaiga wega acio mathiagite ni ndiramenya wina mubango wa muthenya wa Friday ndiraigua muthoni akiuga guku mutiri Friday no yukite this Friday tugakorwo tugiikuruka kuria Nyaikuru town tugakorwo tukirugoria ruhonge rweru Dama Mobile Spares makorire Dama Mobile Spares githe kimwe madam ucio akuria gwitu Naikuru ucio no wa gwitu kuria Las Vegas riu twagia nginya we wa Naikuru gwitu ndurandete agirwo guku ni andu a Nyandarua Nakuru ke high five Anita osamani andu a Naikuru Nyandarua Sagi riu manya andu a Naikuru twi haha ithuothe tuthia double Damari ni arahingura ruhonge rweru kuria Naikuru town hari handu hetagwo Kanu House ground floor Kenyatta Avenue roundabout o hau kungethanira na biashara center oguo Friday no tugaikoroka team Shanjamuka na team Kwigangara tucoke igongona riri ni gahumbwo riri ni presiding minister His Grace Archbishop Frederick Wang'ombe MC tia Karango Muraya Eric Omondi Shashiro na MC Kajim tucoke tuinirwo ni aini kihiri awaithaka wa Jane Atoni Yang Sabiro Gurusenga Ngamati ni wa Janet wa Jiro wa Waya bote tono ona bote ni arainire ena rwimbo ona kufaini ainire araina rohana atia robote no nyire turuigwe haha bote ni ainite ona wa Jiro wa amine ona mundu gitwa kufaini ainite kufaie na rwimbo ona Dada Sara ni ainite Dada Sara ni joina inaga ona Kairo wa Ndia ni ainite aya ginya Kairo andu mainire kanire ho murainaga haha mwina Dada Sara ni ainite acio ru nio makambirira gukatenraise acio ru ndagweta acio makamba matigire ni marira giuthi akufai mundu gwitwo Kairo wa Ndia mundu gwitwo batacio nio makamba gukateniraizira acio ni ta Johana Mubatithania ici ngothi aria marahariria riu njorua cingire ici cingire na Dama Mobile Spares ni umagaritio ni Madini Fresh Waters XUK Bikes Resma Motors Modern Furniture Pacific Finsco Properties Co-op Bank Milestone Institute of Professional Studies na aigi aria mamumagaritie muthenya ucio ona mundu gwitwo Winnie Mosh na Dama Mobile Spares ni athondeki LCD screens touch screens backlights frame and chassis charging plates main flexes fingerprints phone cameras phone batteries phone switch and phone volume switches mouthpiece and earpiece phone repair tools equipment na flashing tools na baya thimu ya ruhonge rwa Naikuru 0116 030303 0116 030303 iyo namba ya Dama Mobile Spares muthenya wa furahi day twakorwo kuria Shanjamuka na Kwigangara ni live on location ni mutigendiga guku never ever ni tukumagarania Naikuru iyo na tondu ni muciiri uria turona ri ugatigwo guku mutiri na bata wako tondu mucini no nginya gikario atiriri mwandoro uguo manjagira kene no yuke afterwards twarie na wa Jose Smartwear tume agubange kuria Naikuru we uke afterwards joke baadaye weekend yothe tugubange uthie kwa wa Jose kwina ki kana uthie kwa Jimmy wa Choma Bite kwa Jimmy gutikire sawa ngori agachoma uthie ukari agachoma wega no guku niwe wigwo Friday Ngai akurathime Ngai akurathime onawe thengio muthikiriria turathio na mbere na gucanjamuka na turi na ndagitari kahinda gatari coho ikakurathia atia Legends Gati but ushindi Legends kama huyu legend wa nyumba huyu mtoto anatumwa mara amesahau nini ametumwa juu amepatana na agao wakaenda huko kucheza wakatafuta kitu inaitwa adventure na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya anarudi akiwa na njaa amechafuka kupindukia ukimwangalia unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope lakini mimi napenda hivyo ushindi cleans even the dirtiest of legends kweli ushindi haijawahi chekesha uchafu now with enzyme technology for cleaner clean ushindi proud to journey with legends Wedani ni ukiraniriria na wedani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio wedani ni ukiraniriria na wedani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio wedani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio ningi wedani ndukenagirira uru
na nĩ ũkenagĩrĩra ũhoro wa ma. Wendani nĩ ũgitanagira hĩndĩ ciothe na ũgetĩkia maũndũ mothe, na nĩ wĩrĩgagĩrĩra hĩndĩ ciothe ona ũkomĩrĩria hĩndĩ ciothe. Nĩguo kwĩgwatĩra wendani taskiza tune ya kuhihinya *860*378#. A chance of Duncan shot! Goal! Mwigariko wa Kameme Kayuka Muingi iharo-ini. Namashte tukunire mwago wa gumdoro na shakumada kirafu jauru wa gitaruini kia ruraya arisha UEFA Champions League utukawago kia mode kuria kirafu kia ligi ya Geretha Arsenal Gunners gutora wana bunduki ukipenda magashiririe mwihoko wao wa kuigatira tigiti wa gutugata ikirekare semi finale kumotu gata wao ritaria muthia kimera-ini kia mwaka wa girigiri na inyanya girigiri na kenda na unithutha wa kuhibita taithendo cia muthonga cuma Real Madrid ya Spain na boitha tuhatari mashokyo Emirates Stadium. Declan Rice akunikire bao ciake cia mbere na njira ya free kick arigwema rĩera-inĩ rĩtarĩ na ũng'ethanĩri na rita rĩa mbere harĩ ha Barton 338 harĩ iria atungatĩire Arsenal. Thutha wa bao igĩrĩ ici cia ihatha nditũ njacu cia Declan Rice, Mikel Merino gũkunikire ya gatatũ na ya ũhotani thutha wa ndagĩka 5 gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ. It is Declan Rice. Oh! He beat Thibaut Courtois for pace. I'll say that again. He beat one of the world's finest goalkeepers for pace. It was an absolute banger from Declan Rice. And Rice goes again, and again, and again. Lightning strikes twice. Extraordinary. Camavinga in towards Alaba. First time, and beautifully hit by Marino. And Arsenal lead by 3-0. Sweet, sweet strike from Mikel Marino. Arsenal na Real Madrid megucokerano ikirekarĩa kerĩ rĩa quarter finale muthi wa gatatu kiumia turorete. Maumĩrĩra mangĩ Inter Milan ya Italy makunĩkire bao igĩrĩ cia ũhotani ndagĩka-inĩ cia mũthia na kũhĩmbĩta Bayern Munich ya Germany na bao 2-1. Thaa 4 cia ũtukũ wa ũmũthĩ nĩguo hambatano ingĩ igĩrĩ cia quarter finale ikohebwo nyeki. Barcelona Catalunya ukipenda ya Spain ikinyita ũgeni Borussia Dortmund ya Germany Nou Camp Stadium. Paris Saint-Germain ya Faraja ikimoya gafira Football de Capertica na Aston Villa ya Geretha. Parc de Prince Stadium kivumbi chatefoka atentamente nzema mudhani wa enaina na waiguane wa enaina tiko enaina kimathako. Kameme Kayuka Muingi tutioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time, and he's punished. Kameme Kayuka Muingi kigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM. Mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB. KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025. Rĩu nĩ marakuhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo arĩ hamwe na broti mwena wa Vipingo. Wona wahingũra akaunti ya KCB Gold Savings ũdeposit ngiri 5 ũcoke ũsavage ngiri 500 o mweri nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa draw harĩ ũgĩkorwo ũrĩ ũmwe wa ahotani 50 arĩa mekũheo o mũndũ ngiri 50 kana mbũri ya Easter kana wĩihũrĩrio ngari maguta ũthiĩ wĩyonere WRC Rally 2025. Hingũra Gold Savings account na KCB ũmũthĩ wĩhotanĩre. KCB Bank, for people, for better. Kameme Classifieds. Ambĩrĩria muthenya waku na gĩkeno kuma gwa Kingsmill. Kingsmill mathondekaga mugate fresh o muthenya gutigirira ati ni marakuhe we na family yaku breakfast njega. Kingsmill mahũthagĩra ingredients iria njega muno gutigirira ati mugate ni muhuthu wina flavor njega na wina uguni harĩ mwĩrĩ waku. Na to mugate wiki Kingsmill mathondekaga ni marĩ indo ingĩ ta burger buns, yellow scones na eggless muffins. Kingsmill yonekaga nduka kana supermarket o yothe hakuhĩ nawe. Kingsmill, baked fresh, premium quality, freshness in every bite. Kameme Classified. Neza ithano na ndagĩka 35.
mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD. Ngatheti ya People Daily nunireketie ukorwo iri ya mbere history-ini ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhetukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Tego Tony Young na rwimbo rwega muno makiria nie ni ukunengera mbeca ciakwa ni gucanjamuka turacanjamuka na ni muthenya muthaka muno makiria WCW mutambo wa Kameme FM tugicanjamuka nie getwo the limitless wa Jiko Wangure. Yes, yeah, na nie getwo the masterful, the team master. the Mr. himself, Andå Naikuru muthi metatorete Naikuru nä kuo kå ratigia ndä ndaigua ngeithie kä geithanio nginya he må ndå å ranjä ra atä rä rä harä a wageragä ra å gä thiä cukuru nä ho ndä rä u thaa ici ngå thikä rä irie na ndä haha å guo ä ra timasta ndä kwao thubukia gaithä ka no cio gwitå thubukia atå gaithä rie må ikaria muona hau etagwo wa Kamenu atä nä onire hau kawä ra nä kwararuta hau atä nä ho wageragä ra specifically nä ho wageragä ra å gä thiä cukuru tå kanagä ria å guo haha wa Kamenu na thä ngaumä rä ra harä a haha Nyoks twathomire na Nyoks High School Nyokabi
na ndona aki mundu gikuhituka na gikuri hau niwe niwe taracokia ngatho nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri tũgĩterevanĩte wega mũno makĩria ndagĩtarĩ nĩ aroka na maũndũ mothe megũkorwo makĩrĩ mega mũno makĩria ũmũthĩ ũndware kahora ũndware kahora na wandwara kahora ũmũthĩ ũcio no ngũrange ngingo niĩ I'll make sure wajiko wagure nona mosmos ĩrĩa wendaga ngakũhagĩra ta kaimatiriko niĩ wathaka nani ũmũthĩ no ũguo ndĩragũkinyĩra nginya ndige nĩ wamenya harĩa kĩraci kĩroera kitaeleweka reke kĩnyite mwaki harĩa kĩroera ndona nĩ wamenya harĩa kĩroera rĩ niĩ ngũikara gĩtĩ gĩa thutha backseat Stacy nĩ waigua ũnjikarĩra nda waigua ũguo niĩ ũnjikarĩra nda tondũ ndanyita ngũmũharagania haha ngũmũharagania ũmenyo agokaga nĩ gũthimĩra thimĩire nĩ randa ndĩroya gũkũ ngoja ngũmũharagania gũkũ ndiĩ ndĩranyita mwaki ndũrambatia wĩiro SMS ya 20014 kũrĩa Kameme FM official tũrakwamũkĩra wega mũno makĩria na tũkĩrĩ live yes we are live on Kameme FM na maũndũ nĩ mathaka mũno makĩria na Friday mũbango nĩ mũharĩrĩku wega Friday tũthikĩrĩ kũrĩa Nakuru City kwa Dama Mobile Spares tũgĩcanjama kana coke twĩgangare ĩni tũgĩthiĩ kũhingũra rũhonge rwerũ rwa Dama Mobile Spares kwambia huyu mrembo anatamba kutamba anashika anateka anatesa kutesa nĩwe kinya kumambia kũhingũra branch nyacenjirie kinya mwĩhumbĩre ona forehead yake nyihanyihire mwana ũcio witũ arĩ na forehead we na ũkorio arathiĩ kũhandwo njuĩrĩ kũrĩa kwa geometrical barbers yo mwana nĩ atũcambithĩtie na ikuru ĩyo nĩ forehead mwana wene karĩ kwenda ũragũithia hikia na ikuru na nĩguo tũkorwo twĩku karĩ kwenda kaone ciria yaku ĩku no menya rũtigane nani ndigakũrange haha niĩ na gũtirĩ kũndũ kwanja ũkũndwara rũtigane nani na ikuru ĩninagwo nĩ rĩrĩ tũkĩambia mũndũ arĩ o mũnini ukuithio kiondo ukutahe mai kwa somenye kwa Dama ni kuria rugongo mataga mai haria sidai magiraga mai umenye ru mukwari undu kugwaja kwari nduthuki ngai andu acura igaithekai matura macio mari ma ikuria kwari wetha riri gwicura ikuria kwa ndege miroreni ikuria kwa mathenge kwa haji kwa nyororo andu acio othe ociria mitwe yawe hana ta gukuithio mai Haru wakare wanyaga one ciria hana atia ni wira uria warutagwo kuria Nakuru ono research yugaga Nakuru nikuo kuri airitu na atumia aria thaka muno hau ndingĩhenania nĩwe nĩ agwitũ no tareke tũrie Stacy tondũ Stacy ti wa Nakuru Stacy Nakuru ĩtuĩkaga ũyũ nĩ ũthuthuria wekirwo Nakuru nĩyo yairitu aria nyarari muno thĩ yothe handũ ya rũma ti Nyeri aca Nyeri aca Nyeri nĩ airĩtu arĩa etĩi na twatwa na twakwa tũtaratari twakwa oi Nyeri kwĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩenda mũtumia ũkũhota gwathana thiĩ Nyeri ũngĩenda mũtumia ũkũruta wĩra njiguaga no Mũrang'a Mũrang'a nĩ marutaga wĩra no ũngĩenda mũirĩtu mũthaka miji Nakuru ithuĩ tũrairĩtu arĩa twahĩtũka tawa waki Nyandarũa kuma akĩ no waru ũngĩenda mũndũ wĩna poti tawa kĩromba kũrĩa mawaru ethimagĩra nake mũndũ arĩe waru agĩciĩtaga wedges ũrega wedges ũrĩkũ tena cũtĩ waru nĩ waru mũrega ngwĩra mũthoni atige kũrĩa mũno nĩkĩ na ngawaru nĩ itũmaga mũndũ akoe mafia nĩ waru no ũrũe nacio na mwĩ mũgũnda nĩ andũ maroa na waru mũgũnda ũngĩrikwo waru ya mũtwe we About to let Ikuru near the Quentin Yadaro, Dama Mobile Spares. I am more kind in a way while Wago, the Kakanaquadia Spares is the mo. Yes, we grow in a LCD screen yaku. Yes, touch screen of the Korea Dama Mobile Spares, backlead frames and chassis, charging plates, yes, main flexes, fingerprints. Yadi Mugiko in a dina. Yes, Damane Magosota, how the camera Yadimo yaku, Higari Yadimo, switch in a volume is Kogia. Okay. Mouthpiece andu agutida waniriirio kiaria na thimu ni urajigua we kinye kwa Dama
Ukienda nginya repair tools. Icio nĩ tũkuona. Icio ciothe ciko. Ici ciana nacio nĩ itũgerire ngero. Nĩcio ici ciretwo screen. Yes. Screen wathi kũrĩa kwa ndama ciothe ciĩkuo. Oguo Dama Mobile Spares nĩ marenda kũririkana andũ a Naikuru. Yes. All right. Wenda we ona wĩ bundi wa thimũ wenda indo njega wenda gĩcicio gwĩkĩrĩra andũ. Ũkagũyũkaga harĩa ha Dama. Dama Mobile Spares Rĩu nduka ĩyo ĩkorwo harĩa Kanu House. Nĩ ndahona nĩ ha ũkĩingĩra Naikuru rĩu. Ũtathiĩte mũno taũni ya Naikuru. Yes. Okay. Hau Kenyatta Avenue. Kenyatta Avenue. No tũtigagĩkorwo harĩa twambĩte hema tũgaciamba harĩa Mashamba Stage. Area ĩyo nĩho tũgakorwo twambĩte hema. Ũguo nĩ mũkeyumĩria aikari a Naikuru. Na twĩna iheo mama. Iria tũgakorwo tũkĩheana cia kuma kwa Dama Mobile Spares. Kuma kũrĩa kwa Dama Mobile Spares. Na ndagĩtarĩ atanoka rĩ. Twĩna mũtu wa ngima wa Spencer Premium. Ũyũ njiguire ũrathondeka maũndũ makagĩra poti. Ũratũma maũndũ makagĩrĩra. Mwĩrĩ gũikara ũguo maguta makwamĩte anga kĩ. Makĩria ma kũrĩa ũkahũna rĩ. Nĩ ũrenda kĩndũ gĩgũkũhe hinya. Akĩrĩguo. Ũgakorwo na mayũ. Mũtu nĩ wa Spencer Premium Maize Meal. Ũyũ nĩ wa andũ premium. Mũndũ wothe nĩ premium. Na twĩtambũraga ithuothe tũrĩ andũ premium. Na ĩkorwo wĩtambũrĩte wĩ mũndũ premium rĩ. Mũndũ premium ũguo. Na wathiĩ nduka-inĩ kũgũra mũtu rĩ. Ĩtia mũtu wa Spencer Premium. Kũgũra mũtu hau ũcamage kĩrĩa tĩri ta macani igata Spencer Premium mũcamo rangi mwega vitamin iria ciagĩrĩire kũhũna maũndũ mothe makagĩrĩra no he mũtu ũngĩgũra ũrũre naguo bara agĩrwo kĩ he mũtu ũgathiĩ wĩ mũkenu ũnyite tarĩ maendereo ũnyite tarĩ maendereo ũguo he mũtu ũgũraga ũgathiĩ wĩikĩtio karatathi no wĩkũgũra Spencer nĩ ũgũthiĩ ũguo ũkĩonagia andũ tondũ wagũra mũtu premium ũcio na nĩguo mwega wa rĩrĩ mũndũ ũgũkorwo atĩ ena ageni ta thoni rĩ no ini Rose mendaga gũbacĩrĩrwo ageni matakũĩ mũno nĩgetha maintain class mũtu wa Spencer ũkagĩrĩra mũno makĩria mĩrĩ itũ na tondũ no tũgũka kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma ndarĩ nĩ njiguĩte atĩ mũtu naguo digestion ĩrathiĩ wega biũ maũndũ magakorwo marĩ mega no he kĩũria ndĩ nakĩo kamwahoriri nyĩmbo gũkũ nyĩmbo tihori ndĩrahota gũkorwo kururia nĩ drag and drop kamwaninie cia gĩthũngũ nĩ mwĩ ndĩrarĩ rũraya no ũko ndarũrĩkũ rwa gĩthũngũ niĩ ndĩrenda rwĩmbo rũrĩa rĩtagwo My Angel nĩ rwaũ rwa mũndũ gwĩtwo Celine Dion rũu rĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa ndĩratũraga wainũka rĩ nĩ ũgũthiĩ gwĩkĩra YouTube kamwahanire atĩ andũ a gũkũ kamatuĩkire andũ ndũma mũtitũragia nyĩmbo cia gĩthũngũ gũkũ wainũka rĩ nĩ ũgũthiĩ gũthikĩrĩria ithe ndĩwe na uba akwa nĩ gacabu uba hau rĩ nĩko ũgũthiĩ gũthikĩrĩria the meantime no woe rũrũ rwa Jack Sam kĩbandĩ itarakĩigua kwari gĩkũyũ mũthĩ Ngai ndathima rwĩmbo rũngĩ rũkuhĩrĩirie gĩthũngũ rĩ mũthĩ ndikwenda kwari ndĩigua ndĩ na ũhoro wa kwari gĩthũngũ mũno nyĩmbo iria nĩkĩ kĩrĩa rĩ he rwĩmbo rũkorwo Kenya ndĩkĩhaha wendo mapenzi he rwĩmbo rũkorwo na ciugo cia gĩthũngũ japo nilikupenda mpenzi rũrũ mapenzi yako kila rũrũ wa Kamaru at least rwĩna gĩthũngũ hanini mapenzi ya pesa 8 kila rũrũ gatoigwe polisi mwendwa nĩ rwĩmbo rwa gĩthũngũ naruo nĩkĩ rĩu ũrandwara ni ndĩrarĩ rũraya rwĩkĩra rũrũ mapenzi bei kali rwa Maina Jimmy rwĩtagwo mapenzi bei kali kama honokire kanitha ĩrĩkũ rĩuma at least anga nĩ rwega aya mapenzi bei kali Maina Jimmy tũgĩcokereria tena ndagĩtarĩ Betty Ngetwo Wangure rĩngĩ nĩ ngwĩrire ndĩ the limitless na Ngetwo nĩ wanjĩra wĩ the limitless cokera rĩa mũico niĩ ndirĩ rũciũ atĩrĩrĩ no tũkũhona gũkũ kũrathiĩ atĩa nĩacoke rĩngĩ oke ndagĩtarĩ excuse me tũrauga ume ũke please come back again Stacy tuonie ndagĩtarĩ tuonie ndagĩtarĩ harĩa 1 and 2 introduce ndagĩtarĩ haya introducing one and only Dr. Betty Kariuki nane wa Nakuru kũndũ kũrĩa kũrĩ nyarari
Karibu sana. Ndakuona. Oi. Na no njugire. Nakuru County. Ũngĩenda Nyarari thiĩ kũrĩa gwitũ county ya Nakuru nĩkuo kũrĩ andũ arĩa athaka mũno makĩria na ngĩkorwo wĩna nganja ũkahaha to confirm live on Kameme FM official. Nĩ ngatho mũno makĩria rĩu cihandĩte wega thaa 5 ĩna ndagĩka cigana hau ũguo chef? Ĩna ndagĩka 50. Ndagĩka 50 na nĩgũgĩcanjamũka tũracanjamũka tũnyite ũgeni the one and only Dagitari Betty wa Karaoke thĩinĩ wa studio. Dr. Betty, good morning. Good morning. Hujambo? How are you? Fine, thank you. You are well? I'm very well. Karibu sana thĩinĩ wa studio. Thank you so much. No gũthakara na kwagĩra na gũtũthondeka. Nĩ ndona nĩ ndagĩtarĩ cithondeka kaikare mwo gwĩthondeka. Wena ndagĩtarĩ. Wethondeketa. Nĩ ndũkĩthi kwĩ ndagĩtarĩ wa magego na make nĩ magacu. Ndagĩtarĩ ndangĩkũrigita na magacite kũgaca. Kana ũgathiĩ gwĩ kansũra wa marriage na kĩhiko gĩake hatirĩ. Ndarĩ kĩhiko. Nĩ wabatara at least mũndũ ũkinyĩtie gĩake. Gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Nĩguo ndagĩtarĩ. Tũthondeke. Nĩwoneka mwĩrĩ waku wĩ sawa. Nĩ ũraconfirm ũrĩa ũraruta wĩra waku tondũ ũrĩ na afya. Ũraruta wĩra. Karibu sana Dr. Betty Karaoke. Thank you so much. About tugeithie tukimenye ikaire atia kiroko kiu kiega. Nĩ ngatho cia mwanya. Karibu sana. Mũno kũhe kanya thĩinĩ wa tabarĩra na thĩinĩ wa ceceni ya Kameme FM. Na marĩtwa makwa korwo nĩ rita rĩa kũrĩa mbere ũkorwo tũkĩaranĩria nawe kana nĩ rita rĩa mbere gũthikĩrĩria njĩtagwo marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Betty Karaoke na nĩ nanagio mũno name so Betty K. Betty K. Macio mothe nĩ ngwĩtĩka na ndĩ thayũ na ndĩ mũkenu nĩ gũka gũkũ. Karibu sana. Asante sana. Ndagĩtarĩ tũgũthiĩ ihenya tondũ mĩĩrĩ itũ ĩna thĩna. Kũrĩ mathĩna tũrauga ndĩ mũimbĩre nĩ nda anga irio itirathĩka anga ndiramenya ndĩhana atĩa mathĩna maya na kĩũrigitari nĩkĩ kĩratũria? Yes, tũrarĩo to tũthondekagwo kĩrĩa tũtoĩ. Okay. Ũngĩaga kũmenya kĩrĩa ũrathondekwo rĩ ũngĩaga kũrĩo nĩkĩ ngĩthire ndera ndagĩtarĩ nĩ ndĩraimbĩrwo nĩ nda. Wĩkirwo ithimi rĩkũ twamenya the diagnosis. Ngĩmũtarĩirie no ndanathima nĩ ndawa heire. Iyo nĩyo twĩtaga rĩrĩ ithuĩ gwitũ tugaga andũ othe nĩ marĩ ũrigiti wao no ithuĩ gwitũ tugaga tũtiendaga gũthondeka. Tutambĩte gwĩka ithimi na nĩguo tũkorwo tũkĩmenya kĩhumo kana thĩna ũrĩa tũrathondeka. Mĩrimũ yũkaga nĩ maũndũ merĩ. Yes. The cause and the risk factor. Ndicio rĩu ũngĩaga kũmenya kĩrĩa ũrathondekwo nĩ ũkũnyuanga mĩthaiga ũtũrĩ ũhũmbũtaga. Ũrarigitwo no mĩthaiga ũranyua ndũramenyeka thĩna waku nĩ ũrĩkũ. Mũico ũkauga atĩ niĩ njũrũrĩte na niĩ thĩna no nda. Ni ndĩrathĩnia. Yes, na nĩkĩo ndĩronire wega ũmũthĩ tũkorwo tũkora thĩna twĩtaga gastritis and indigestion. Good. Gastritis na indigestion. Kũu nĩ kuuga atĩa? Rĩrĩa tũraria rĩrĩa mũndũ ena thĩna wa nda no ũthiĩ ũkorwo ũgĩthondekwo no ndũramenya kĩrĩa kĩrakũgia. He patient angĩũka ena thĩna tũrawĩta wa gastritis. Na he patient angĩũka ena thĩna tũrawĩta wa indigestion. Those are two different things. Haya. Ndĩna gasi irio itirathĩka ũguo nĩguo na gĩkũyũ tugaga. Na the moment wa gweta gasi na tũkamĩta misconception. To the moment andũ aingĩ mathiaga thibitarĩ makĩrwo mena gasi. But the word gas tigwo ĩkorwo ĩkĩmaanisha. Ĩkorwo ĩkĩmaanisha thĩna twĩtaga gastritis. Gasi ĩno tũrauga twĩnayo. Rĩu ĩyo gasi ti ĩyo gasi mũragweta. The moment tweka ithimi aingĩ tũkorwo twĩna thĩna tũrawĩta gastritis. Na twarorete twĩna mũthoni. But nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩ-differentiate the two problem. Rĩrĩa the moment tũrarora mũndũ ena thĩna wa gastritis na indigestion. Na tũkauga rĩrĩa tũrarora mũndũ ena thĩna twĩtaga gastritis nĩ kuga wĩna kĩndũ tũragĩta na gĩthũngũ inflammation. Na kũu thĩinĩ wa nda yaku the mucosa lining yaku nĩ ĩgĩre na kĩndũ gĩtagwo wĩimbo kana nĩ ĩroruhire na gĩthũngũ nĩkĩo kĩega tũmĩtaga inflammation. Na the moment tũrauga wĩna thĩna tũrawĩta indigestion nĩyo tũmĩtaga dyspepsia. Wa thibitarĩ ũkorwo ndagĩtarĩ chef nĩ ũkũhotana na marĩtwa macio kana ndigane nawe. Ndigane nawe. Sorry kanua. Tũmĩtaga dyspepsia. Dyspepsia nĩ kuga atĩrĩrĩ irio ciaku itirathĩka.
na niho kora mundu arakwira nie ndararĩirwo ngaigua ndakwĩkirĩte ki ndiraigua kũhũta na ikirĩte ki so yo nĩyo twĩtaga indigestion kana nĩyo twĩtaga dyspepsia na no nginya rũmane na kũimba itwaranaga hamwe. Those are the symptoms. Number one, bloating. Yes, kuibada. Go shoot. Nĩkĩ ũraina magathemba tiwe ndanauga we tiga gũconoka tiwe ndaikirĩte kinĩ no nginya rĩerethera riumĩrĩre tiga gũconoka nĩ gũthondekwo tũrathondekwo rĩu ũkoraga ĩyo twamĩta irio kwaga gũkirĩra nda kana kwaga gũthĩka tugaga cikorwo ci characterized na kĩndũ twĩtaga impaired digestion. Nda yaku ĩgakorwo hena thĩna ũrĩa ũracũngĩrĩria irio ciaku kwaga gũkorwo igĩthĩka. Yes, koguo rĩu ũragĩa na rĩrĩa ũraigua nda imbĩte you never know kana gastritis wĩno because the tũngĩrora symptom rĩ. Yes, gastritis and indigestion they are almost similar. Ni mahanaine. Symptom they are almost similar. Ni mahatha maya. Ni mahatha. Okay. The only different ni tukakora but what are the symptoms? Good. Mundu akirora atia kana amenye ena thina turabita wa gastritis kana eno turamita indigestion haria tukaturoria atiriri no hena tofauti. Okay. Kumaanisha kuru nie ndiguaga ũĩ thina wakwa basi tire ndeciria ni gastritis. Thina wakwa oko niro turabita dyspepsia. Number one niro tuga kindu gitagwo epigastric pain. Andu ingi maturagwo ni ha Tanyo karo andũ arĩa manyuaga tu antacid. Yes. Anyua nĩ tondũ araigua kĩ karuo haria. Andũ aruo wa haha matinyua painkiller. Ha gatagateini. So the moment anyua painkiller thia ku irritate so it increases the pain. So kĩrĩa mekaga nĩkĩ manyuaga ndawa twĩtaga antacid. Wakwa mũndũ ũcio nĩ atengerera omeprazole kana any other type of antacid. Na akaigua nĩ heka atia? Hahorera. Na nĩ tũrĩ homemade kĩrĩa therapy iria tũgĩthondeka twĩ mũciĩ rĩrĩa rĩu ndũkauge ndũ na mũndũ anyua karia. Kana mũcio akwĩra ningĩ rĩa tũirio njigua hahora nĩ ng'aragu no ĩnjũrage. Ndarũma tũirio. Ona kwĩ ndaiguire ugaga ya kaboka kahihinya tũmaĩ tũu. You see? Agati akahorererwo. Rĩu acio nĩo twĩkaga homemade. Daktari wa mtaa. Huyo ni wa mtaa. Yes. No rĩrĩ, why the epigastric pain? Yes. The moment ũraigua ruo rũrĩ haha hakuhĩ gĩthũri-inĩ kana gatagatĩ waku wa gĩthũri. Yes. Mũno ĩronania either no ũgĩe na thĩna ũcio tũrawĩta gastritis kana pia no tũramĩta indigestion irio ciaku ikirire na itirathĩka ũgatũma ũkagĩa na kĩndũ gĩtaga acid reflux. You know, the moment irio cikirĩte rĩ, yes, nda yaku nĩ ũĩ na nĩ ĩkwĩra because there is the signal, there is a communication. Good. Ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ irio cirio nda gũtirĩ kũrathiĩ ũndũ gũkũ. So what happen? Ĩrĩa the acidity iria kana iria citeithagĩrĩria ongeza. So kĩenderea gwĩka atia gũita. The more the production of the HCl ĩrĩa twĩtaga hydrochloric acid ĩrĩa ĩteithagĩrĩria digestion and absorption ĩkanja gũkorwo nĩ nyingĩ. So what will happen? It will reflux. Ĩkwanja kwambata. Nĩ ingĩhire. Mũndũ ũcio aragĩa acidity kana acid reflux ĩrĩa ĩroka nĩ tondũ wa kĩndũ tũramĩte irio gũkirĩra nda tondũ nĩ ciragũthĩka na nĩ ciraikara mũno. Na the more ciraikara the more the production ya digestive juices. Okay. Gastritis tugaga nayo due to that inflammation. Ni konorohire na acid no iraitĩka kana ici tu citeithagia digestion. Ni ira irritate. So what happened? The same pain. So you see happen iroka ni tondu acid gweka atia wabata na kwina ironda na kuria. Okay. Nona we mũrutwo mwega. Ndauma ndĩ ndagĩtarĩ. Number 2, yes, kuibada. Na gĩthũngũ nĩyo twĩtaga bloating. Yes. So ũkoraga andũ aingĩ mũno nĩyo that's a significant kana more common symptom iria mapresentaga mũno rĩrĩa moka gũtwetha. Na ũgakora mũndũ ũcio arakwĩra niĩ nĩ ndigitĩtwo. Yes. No ndakũimba nĩ ngĩte for long. Na nĩ thĩna common mũno. Now, ndithuro rĩo ĩroka nĩ tondũ wa kĩndũ tũreta indigestion. Tugine the more irio cikarire ndari. Yes. Mũndũ ũcio aragĩa na kĩndũ tũreta na gĩthũngũ delayed gastric emptying. Yes. Irio ciaku itirathĩka. Igĩte magega cikirĩte o ũguo. Cihũrĩte seti. Ndagĩtarĩ nyitĩrĩra hau. Tũgũka haha kũimbĩrwo nĩ nda tondũ rĩu hau nĩho ũhoro ũrĩa ũkirĩire. Irio cikaire nda na nĩ iregire itirĩ ũndũ irauga. Tũgĩcokereria twĩna ndagĩtarĩ Betty K thĩinĩ wa studio cia Kameme FM. Gathia Dennis, mani ingĩra ngari tũthiĩ nĩ ũnjigĩra mani gĩthaa ti kĩega. Njeterera nĩ iratũ ndĩrarĩkia kuoha. Igurira murango cia kuingirira ucio wa mbere ingirira wa thutha ucoka ukiuruga wikare ha mbere ni sawa kihingura na thiini aiya gaka niko kana ita wanu riu renda turore ku imwe kwa imwe tuthie nginya Nakuru Nakuru yes
Friday no tariki 11 Moikari wa Naikuru na kuria kurigiceirie Kameme tokete tweboi Shebania na Team Sanjamoka na Team Kwegangara emwe kwemwe kuma Railway Grounds Nakuru City Ogakudio Rwebone Samido Waithakawa Jane Tony Young Lucy Nganga Nagyegi The Friday no live Toke Ruboria Rohogaruero Rua Dharma Mobile Spares Nakuru City Branch Waza takuhereria imwe gwenda takwagira ta imagine ritwa riaku uri cuba-ini ya Coke squad yaku arata ona aria matire gutuika arata aku no menda kumenya uria urathie na mbere no macie a Coke ena ritwa riaku tahika maitho wone nginya mundu uria mutamatanagia gikunda soda ya Coke ena ritwa riaku iramuona gikunda i share a Coke riu ni cokete riu maritwa to maritwa ritwa riaku ni rio kusema gweta ritwa riaku no shamba na wita squad yaku umorie tiriri who will you share a Coke with any ora share a Coke down mweri uyu People Daily ni marakurehera mohoro na ndereti mwanya cia gucanjamũra toteti ũgima wa mwĩrĩ ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ kuma ũgarũrũku wa rĩera onginyagia maũndũ megiĩ career. People Daily marakurehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kugerera app ya People Daily ni ukuona mohoro ma mwanya o hindi marikia kuhanika harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. My security personnel were instructed not to report on duty on the basis that as they told me that I'm fighting the government. All the procurement in this government is done by William Ruto. Kwamukira president thĩinĩ wa Gĩthũngũri ti kwatũrania andũ a Gĩthũngũri nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna ũtongoria. Na nĩ ngwaria ma ndenda kũmenwo president yoka Gĩthũngũri aiga enda gwaka bara aranengera mũndũ ũtarĩ gĩtĩ-inĩ nĩgetha manjie kũrũa na ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ. Mũthaitha kama ũthiũrĩmie andũ arĩa ciringi ngiri ũheo ciringi 50 ũthiĩ ũkarugĩrĩrie mũteti ũrĩa ũngĩ. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Mihango ya gututhura nyumba ya gorofa 10 mwena wa Mombatha ikirie kwambĩrĩria na mũingĩ wa Korompoi kũria honge cia kũramata mahiũ kumehereria roru rwa mbũri. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na noguo athuri maracokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mihango ya kumomora nyumba ya gorofa 10 mwena wa Bondeni Mombatha ĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio ihinda oro rĩothe kwambĩrĩria rĩu. Mihango ĩno ĩgũtwarithio na mbere nĩ maobitha a mbirarũ arĩa ningĩ maigĩte ũgitĩri na njĩra nene. Andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na nyumba ĩno nĩ marĩkĩtie gũthamio kwa ihinda arĩ ta njĩra ya kũmagitĩra. Gavana wa Mombatha Abdul Swamad augĩte rũkũngũ ro ũndũ ũmwe na mũrurumo wa bomu ĩrĩa ĩgũtuthũra nyũmba ĩno nĩ ũgwati hamwe na icunguruma iria cingĩũmbũka thutha wa nyũmba ĩno kũmomorwo. Kiwango fulani kwa mita na hii ni based on international protocols na best practices advised by the military. Kiwango fulani ikiwa uko katika sehemu ile basi kupatikana hai itakuwa ni ngumu, utapatikana kwa vipande. Kiwango kingine mwili wako utakuwa tayari ikiwa haujaumia na vipande vya mawe vitakavyopiga, basi mapafu yako yatakuwa yenye kuathirika. Na mbele zaidi kuna na athari hususan watu wazima na watoto kio kuweza kupata matatizo kwa sababu ya ile sauti kubwa. Wakati wowote sasa hivi tutafunga bridge pia vile vile
pande hii na pande hii, na hatusemi ya kuwa structural integrity of the bridge will be affected. Bridge iko firm na imekuwa calculated, haitoweza kuathiri ile bridge. Hata majumba katika maeneo yale hayatoweza kuathirika. This is a very, very calculated demolition down. Muigi wa estate ya Korompoi urathingata honge cia kuramata mahiu Kajiado kumehereria mburi itanyihire 3,000 iria ikoretwo ikirithio na mundu umwe uria ukomborithitio mugunda makiuga ni mugaru na watho na ati mari ugwati-ini wa kugomirwo ni mirimu kuona mburi icio cikoretwo cigikua na njira nene ta uria mwandiki witu Kelvin Kimaru aratutariria. Aikari a estate ya Korompoi Kajiado irathiro ni magagaitwo ni itacukire agitanga kimwe na kiria ikomborete mugunda na kuiga mburi itanyihire 3,000 ndura maugite ni mugaru wa watho wa estate ino. Nao mifugo they are right amongst mali kuko residential area na si kwa farm. So malalamishi ya majirani imekuwa kwamba on the one hand kuna wageni wengi wamejaa kwa estate ambao wako unaccounted for, ambao wakati huu wanafunzi wamefunga mashule, wako nyumbani, wanastahili kuwa na mali wanatoka wanaenda. Hawa mifugo wametapakazwa kwa estate. Makiuga mburi ici ikoretwo igikuo na njira nene na itikoretwo igiteo uria kwagiriire na itukanaga na iria ingi, undu uria uraiga muingi ugwati-ini wa kugumirwo ni mirimu hamwe na mahiu ma andu aria marigicĩirie estate ino kugumirwo ni mirimu makienda makinya ma na ihenya gutacukio na kweherio kwa mburi ici kaimana. Residential area ambayo iko controlled na wamejaza mifugo, maelfu ya mifugo ambao wako kwa shamba kidogo. Tunaona wanafariki, wanakufa kila siku, wengi wamekufa. Hata mkitazama leo kuna kwa kiwanja wanakufa kila usiku. Na ilivyo sasa, mvua imeanza kunyesha, mifugo hao wanakufa kwa wingi, huenda kukatokea mikurupuko ya magonjwa ambayo haijadhibitiwa. Ona ukiri uguo rugamirire mugunda uyu akiuga makomborithitio ihinda ria mieri 2 na ihinda retithirite niguo makorwo magithama. Nikapika na jamaa akaniambia senior officer, nikamwambia mtakaje? Ananiambia tutaka wame leo. Anambia mimi mali si yangu, mali yenyewe ndama aje mali yenyewe. Already tumelipia shamba, tumelipia yani tumelis for 1 month Once got 2 months but mambo inaenda tu sikati 2 months. Handu-ini ha Kameme kayuka muingi kuma kaunti-ini ya Kajiado ni njĩtagwo Kelvin Kimaru. Muiretu umwe kuma guku Nairobi na uria wathomagira bururi-ini wa China ahoete thirikari ikirire makiria gutacukagiria makinya macacu make watho mikora iria ikoretwo ikihuthira akaunti cia andu angi kumugumia muingi mbeca, akiuga ati ni kuri na henania mahuthirire akaunti ciake na makiungumia mwonjoria umwe kuma bururi-ini wa China mbeca ta uria mwandiki witu guku Nairobi Mwaganu wa Gacara aratariria. Muiretu uyu uria ukurikanite tariria ni Wanjiru ni aratariria uria ari bururi-ini wa China agithoma ekorire hatĩka-inĩ ya mitambo yake kuhuthirwo uru ni mikora na makiia andu mbeca makimihuthira. Ndathomagira bururi-ini wa China ngirutagira biacara kuo. Mwaka-ini wa 2022 mid October ni ndoire break na ngioka guku Kenya. Na November gatagati-ini ngihingirwo akaunti ciakwa cia China. Na ndeka uchunguzi nginotice ni mu Chinese wa complainite ni undu wakwa borithi cia kwao, na nikio giatumire hingirwo account ni kuiyitwo mbeca ni mu Kenya wani impersonatete. Wanjiru arauga ati ona thengi yake gukorwa na hura riboti kuri honge iria ciagiriire kumuteithia gutire itacukio na riri kuri ake watho ria noerwo aria matabanirie waganu ucio, ona thengia yao gukorwo makimenyekana ni honge cia utuiria. Riria ndamenyire uguo ngireport guku Kenya Eastleigh North Police Station na makindo ma DCI. Ndathie DCI cira ni wambiriirie mweri wa 10 DCI uyu ni okire na ODPP report iria yaugite gutire na cira. Januari tugiuka 2025 tukiambia gufuata cira riu guku kwa ODPP, na o hindi twathie ODPP tweragwo leave. Uhoro wa magikinya Wanjiru ni ahoete thirikari gutacukagiria makinya macacu ma kiwatho mikora iria ikoretwo igikungeria ndwara na kuiya mbeca ciao kugerera mitambo itari yao, kuona ni mathukagiria ene mitambo yoritwa na kuiga miturire yao gwati-ini. Cira uyu ni undugamiirie maundu maingi muno, tondu wa mbere ni wa affect mathomo makwa, ni wa affect biashara yakwa, ni wa affect go travel gwakwa tondu ngihota guthie bururi wa China. Ni no hoe thirikari moere scammers makinya ma kiwatho
tondu tariu ukoraga wa report borithi tariu uguo ni reportete gutire undu marekwo na thutha ucio athiete kuni impersonate ona kuya andu angi na scammers ni makoretwo makigereria a Kenya morito-ini maingi na kurugamia muturire waku na njira nene riu na ningi gugikinya handu ati nginya ni urathirite no ni undu wa undu tacio guku ni gicuka mucii munene wa bururi Nairobi na no ndiratuikania weru nie njitagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na riboti ya DM niyo yatutirihira mohoro maito ma thaa thita mangi ni ciehanda thaa 7 njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayoka Muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha ito ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Kameme Mwago wa Kameme Kayoka Muingi ni wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria. Arahoka Sajamuka kwigagara homoka otafarira ni nyongerere hinya maita mana makiria. Arahoka na gatonye wa Bugwe Men na muthekie gei Thinashara hinya thaa 4. Karike kengi tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uku Sajamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa 4 hinya thaa 8. Wagashi mwana ne komosa Kwigagara na gafaile Dennis na Goni wa Voita thaa 8 hinya Thinashara. Najima na hamu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani Homoka na Man Simon na Kata Thinashara hinya thaa 4 utuku. Kameme Kayoka Muingi Bulls ya Mwago leo ni 4 times stronger. Gathaia Dennis mani ngira ngari tuthie ni unjigira mani getha atikiega jeterera ni iratu ndirarikia kuoha ndukingurira murango tia kuingirira ucio wa mbere ingirira wa thutha ucoka ukiuruga wikare ha mbere ni sawa kihingura na thiini aiya gaka niko kana itawanu riu renda turore ku imwe kwa imwe tuthie nginya Nakuru yes Friday no tariki 11 Moikari wa Naikuru na kuria kurigiceirie Kameme tukite twe boy Shebania na Team Sanjamuka na Team Kwigangara emwe kwemwe kuma Railway Grounds Nakuru City ugakudio rwebone Samido Waithaka wa Jane Tony Young Lucy Ng'ang'a na Gege. The Friday no live to Keruboria Ruhoga Rueru Rua Dharma Mobile Spares Nakuru City Branch. Kayoka Muingi Kameme FM Kameme Kayoka Muingi Woko Nemoshi Matinyire matuthika niguo tuhuke makiriganirwo ati twari mbeu tiri watunungerera tugikunuka na matire metikia ati twe mbeu ya Ngai njitagwo Lucy Ng'ang'a na ni nyendete Kameme FM ni tondu ni kau ka muingi karia gatuigaga kuo mahinda me mothe ni nyendete Sanjamuka especially hindi iria Baby Top kana wa Kirumba mokite na the Team Master maratuhe uhoro uria wikuo ihinda-ini riu Kameme Kayoka Muingi Mwago tosha. Hey, wake up! Unajua what time it is? Wait, it doesn't matter, cause time is money and there's always time for money. Ama? Speaking of money, did you know that you can send cash to and receive money from almost anywhere in the world at any KCB branch? Choose from Western Union, MoneyGram, Ria, Transfast, and get the money there chap chap. Money never sleeps, but you can rest easy with KCB Bank International Money Transfer Services. KCB, for people, for better. KCB Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ thaa thita na ndagĩka 14 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩ ĩna gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ. Hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Tukinyere makinya all the way. Kameme
nĩ icokio na mĩgongo no kũrĩraga nĩ ambĩakirio wanjeririo kaũndũ ingiuga ndaiguire ngubuka gumo-inĩ ngĩũria motini kuoneka atĩa nĩ athũngũ moimĩte o Rũraya atĩ kuona rendi ya nyondo inya mũkunga titange matũrĩ ngĩonaga mwaki ũgĩcenena twĩna mũkũrũ wa njogu-inĩ na mathenge mũrwa wa Njirũ ngĩthiĩ gwa Cibũ Kĩnyugo ndabatarĩtio nĩ mathenge na rendi yetagwo Waiyĩgo yatũmanĩte thiĩ ngamĩone mamieu ndaragire na ngatindĩra ciama itũ ikĩgumĩra ikũmbĩ maitũ tũragaragũragia mwana ũyũ wakwa akoneka atĩa mwana worire akĩaragĩrio na nginya ũmũthĩ ndarĩ acoka mehoni na baithatũ andũ aitũ ta rũa rwa ng'ondu watwendiĩ ithiũ tarĩ mũka nĩ arũme mbembe akirĩrĩirie mĩaka yake nĩ mĩkĩrũku andũ aitũ yakwaria na rendi cinũra na ũĩ wega ndĩ indo ciakwa niĩ no ngũrĩ atumia na kairĩtu nawe ngũtue ngombo aya mũirĩtu nĩ niĩ ũgũcinũra ũkũnjinũra nĩkĩ tareke njokere hau igue chef mũirĩtu wa njinũra ũĩ atĩa niĩ no njĩke ũguo ngũgũcokerera baadaye kana tigane nawe wathimũra nĩ rĩrĩ ndaheo nyamũ ici nĩ Stacy cio ciratũma njathimũre nĩ ndĩ icio mananathi mena biribiri nĩ mananathi nĩmo maratũma nduĩka nĩ biribiri ndarĩa nyingĩ Stacy, you are not doing us justice. How can you give us excuse us please pill when we are on air? rĩu thaa ici ndagĩka no twĩ wĩra-inĩ nĩ wĩra tũraruta we are very very busy. We are very busy working etagwo Mũsaimo na rwĩmbo rwake rwega mũno makĩria Shai 114 ũcio ndwarĩ Shai wahanaga ta mwago nĩguo maitaga ngũkũ na mĩcakwe ũcio waitagwo ngũkũ na mĩcakwe coke kairĩtu karehe matharawo rĩrĩ njamba ĩrenda kwĩgeta kwĩyaria kwĩitũrũra nona ndĩyũragia atĩ ũratigana na kairĩtu mũngĩita atĩa ngũkũ na mĩcakwe mũtirĩ mwaita atia ngũkũ ũkamĩnyita ũkamĩkĩra mũcakwe kanua kana ũkanyita ngũkũ ũkaiga mũcakwe haha ngingo-inĩ ĩkonyagwo naguo we ngũkarita ngũkũ na mũcakwe wanyu kũrĩa nĩ ikuru mũtiaitaga aca tũtirĩ twaitaithio na mũcakwe ona ngũkũ ũngĩmĩita atĩa handũ tigabomethenje kahora handũ ha gũita nĩ tũgũgũtarĩria tondũ ũndũ ũcio no ũhanĩke endaga atĩrĩrĩ mũcakwe ndũkaune wĩ mũgima rĩ nyita ngũkũ ũkoha hau ũrandora njata ndĩciria ũkira niĩ ndiĩraga kũndora na maitho macio nĩgũcanjamũka tũracanjamũka karibu sana mũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ arĩ mũthenya wa Jumatano tarĩki nĩ 9 mweri wa kana hatirĩ ũndũ ta nganja thaa thita na ndagĩka 19 niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Ngũrĩ the Limitless nyitĩrĩire mũthoni wa kĩrumba na ndĩkĩrĩ na njeci yothe ya canjamũka njamba ici cia wĩra nĩ ikĩrĩ gũkũ kana nĩ ndahenania tũthiĩte wega biũ niĩ ti master day gũkũ wĩ sawa sawa Stacy wa digital yes Dr. Betty Kariuki no mũcanjamũkio nake yes na team canjamũka yothe harĩa maruma handũ hothe maruma harĩa me tuned yes tukamwĩra karibuni sana and WCW to all the ladies out there thengio tondũ ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ na ciũria nĩ nyingĩ mũno makĩria njetekeria nyambe nyite ũgeni Dr. Betty K ndagĩtarĩ Betty karibu sana o rĩngĩ na ndĩna ciũria nyingĩ mũno no ndikwamba gũkũnengereria ciũria ici tondũ nĩ tũgĩtirihire thabarĩ ĩno thaka mũno makĩria ya kũrora mathĩna ma nda watwĩra ciĩgiĩ indigestion na watwĩra ciĩgiĩ gastritis na twatigĩrĩra haha nda ya kiraki na yagĩa na kĩndũ kĩretwo gũshoot
bata onyite tiga onginya ũrĩkĩrĩrie tiga ũndũ ũcio ndagĩtarĩ nĩ maugaga kĩrĩa clinical rĩ nĩ wega kũ-shoot ona ndaiguĩte mũndũ no morĩ mĩrongo ũgũtarĩrio nĩ ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ by the way ũgĩthiĩ na mbere tondũ tũrenda twerere haha twatiga ndeke ibarĩ nĩ ndĩrona kĩũria kĩnene mũno makĩria kĩgiĩ ũrĩa ũngĩoneka na kĩgiĩ namba yaku gacoka gĩkanyitana na kĩũria kĩarĩ ndagĩtarĩ Betty ndagĩka ĩno kwĩna pressure andũ mena stress mbeca andũ nĩ magire mawĩra nĩ mathũkire biacara ti njega ihiko itirĩ na cama pressure tondũ harĩ mũndũ auga atĩ aranoti kumaria pressure ingĩhire nayo nderarehe pressure yayo tucokerie cinyitanĩte ũguo karibu rĩngĩ asante nĩ thengio mbere ndagwamba kũhe mũthikĩrĩria wa Kameme FM namba citũ cia thimũ makĩria harĩa tũkoragwo tũkĩoneka nĩ tondũ wa we ũngĩenda gũtũcerera na tũkoragwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria harĩa Jivanji Garden ũngĩkinya Jivanji Garden tũkoragwo tũkĩoneka thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion gorofa ya kerĩ room 48 namba citũ cia thimũ we ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kana makĩria wenda gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ namba nĩ 07 2 4 200 kana nĩyo tugaga nĩ 0724 200 700 una namba ĩyo raniria na ithuĩ thengio he kĩũria woria woria kĩũria gĩa stress in short atĩrauga uguo kwĩna pressure kwĩna mathĩna ma mbeca biacara itirathiĩ wega na mũndũ ũcio rĩo atĩ ĩyo nĩyo aragure thĩna ũcio nĩ wa rĩrĩa araigure na ma stress na arona ta ĩrokanĩra mathĩna ma nda so kĩũria kĩu gĩkĩ ingĩnyitana na kĩũria kĩũragia atĩrĩ kana stress no icũngĩrĩrie mũndũ kũgĩa thĩna tũrawĩta gastritis na thĩna tũrawĩta indigestion mũndũ ena pressure kana ena stress mũno stress na pressure no ĩkoragwo ĩrĩ pressure no manyite na andũ ũkorwo na andũ a hypertension marĩte raini tũrarĩrĩria andũ arĩa mena stress ya mũthũrĩ na nĩ nyingĩ ndagĩka ĩno Dr. Betty irehagwo nĩ maũndũ maingĩ number 1 he mũndũ angĩkuĩrwo ta rĩu for example family rarucirie andũ mũciĩ ũmwe ndũgecire mũndũ ũcio wĩra nĩguo marahurũkirio mũndũ ũcio na kaũndũ kangĩmũnyita number 2 he mũndũ rĩngĩ aragio nĩ kĩhiko gĩake mũndũ aragio nĩ biacara ciake mũndũ aragio nĩ family see stress yũkaga tugaga stress rĩ tũciĩtaga their mental challenges iria ciaffectaga mũndũ thĩna wa nda indirectly no ũgĩe thĩna wa gastritis no ũgĩe thĩna tũrawĩta wa indigestion iria iroka nĩ tondũ wa stress na nĩ tũrenda tũrore atia tũtugire atĩrĩrĩ mũndũ angĩmenya atĩa mathĩna maya namo tugire kĩndũ kĩa mbere the cause and the risk factor kĩrĩa kĩracũngĩrĩria thĩna ũyũ nĩkĩ mũndũ ena stress rĩ ndamenyaga ona mũndũ ĩngĩkwĩra ciko kana gathembe na stress augura aca niĩ ndĩ sawa rĩu nĩ nguonete ndamwĩra nĩ arakararia nĩ na stress aya nyorakora mũndũ kamenya ũrĩa changamũka wakora nĩ iria gĩthithi no kwa mũndũ ũcio na kaũndũ ona ageria kũhitha na rĩu stress yũkaga na njĩra inya ũrĩa mũndũ ageragia kũruta nacio number 1 he mũndũ arutaga na stress through sex akahave sex wega proper kaimwagi kana kaina makademba tiga gũconoka tũthondekwo ndĩrenda tũrore horo wa stress mũndũ ena stress no we ya gũciruta nĩ atĩa ikuma atĩa he mũndũ ngũraga akona kĩrutaga na gĩthũngũ promiscuity nĩ kuga atĩrĩ mũndũ ũcio amenyaga niĩ rĩu tondũ gwakwa mama nĩ tũwĩtanĩtie nake ngũmĩetha nja agathi gwetha gĩkeno akamĩhũra ĩrĩa tũmĩtaga hit hand atĩa kũrĩa kũmapa ũcio nĩ kũrũtha kĩenda kũraga enda kuma irima nĩ yume nini nĩ ũcio areruta stress na kĩũndũ kĩu kũrwo nĩ mũtumia ũgangora tondũ wena stress ũrĩa arenda kũruta nayo arera mũthuri ikinye tene kamwĩra amwĩkĩrĩre irio mambe mazabu irio cia mbere my dear so he andũ makoragwo mena stress the way you handle your stress is differently arahũthĩra njĩra ĩyo kũitũrũra stress yake akaigua have sex kĩũndũ kĩu na nĩ akoma na nĩahũtha ũcio akaririkana arena stress ira that is true number 2 andũ merutaga stress na kĩndũ kwenda na alcohol kunywa njohi mũndũ ũcio ekĩrabu na ndarenda mũndũ ũngĩ metha-inĩ yake anyue njohi anyue
anyua na ndarainuka gwake ndui niki stress akona anyua njohi riri haria go imunyitiria wega nataka kulewa hau ni horu korenda kurikia rwimbo thitiria maito-ini na sio mimi ni muithi Ongora mundu ucio anyua kaigwa maundu macio no ekatia ni mahotha ni ari ru arenda kuhorera uguo tera tura mithemba na turenda ndare stress ni gutuke tuone indirectly good urena affect mathina mada good na kimundu ungi agia stress ariaga proper na niho mundu akurati inu ningi ya stress niguo ndunguaga niki niguo ndiaga ona ni ndagitari kage hau ni ndi haha ni ngigia stress kuria pio we ha toro ngi atwirane maundu ma mundu agia tutuga mundu wa mbere na agia stress aka sex proper riu no nginya utwire wiha maundu maria gutariria mana ni kuria ndia muno ngigia stress ni kunora noraga nyambagia kuria biu exactly na niho koraga andu ingi matihota gu control weight riria mundu ena stress mundu jara kwira nie ngona ndiendaga chapu ndiciendaga muno igwe ndiaga kuria hingo nyendaga kiria giothe ndacemania nakio nie ndi kaigua trisi maundu maria mandirecira meka ate mahuthira number 4 yes tugwa wa mbere ni undu wa gwikenia ni undu cio wa gwikenia wa kere tugwa nabo wikore mundu caraingira kunyua tu good mundu cio kanyua njohi kaigua ru ni igwe relax nadi cemania na andu kira kumana ngi kaigua mundu maria ni mateanirio yes number 3 tuga kuria he mundu rigwa ni igwa hinguka good ni higwa hinguka ni kora kwa gote na cikundironete ukaingira ate uwezira ni niki wa ihoro good in fact ona ndoingi mecirigo ni gutonga matonga ni stress he mundu angikorwo na weight mingi ni titondu ati sawa mundu carakwa atiriri ni ndimenya ngia stress ngia weight niki ni uri onaria no nduramenya ni uraria na ngeciria rikio gitumia tumia mahika ri ngwiciria hiko ciarito hani kuria mari ya biu tarora mire yao tarora mundu nie taru nie ni ndacomokire giako Ora kwa kidora kageza sorry nega sai ko atujoke zaidi beti gusomoka gwake ni ngande gusomoka shwi no ngende ngonia tweke hiko tuko tuhana atumia ingi mehiko ini mako maria tungu muno pio ni stress athinirio ni kamuthe na ti muthe nie ndagikora muthe wakwo tuko magichati na house girl by then you did nyondo nene ru muikira ndandikite aku ni magathemba proper we dirona demo thitima ciangenirie mapro Kenya Power inyu muraka ni Kenya Power gura ni ake andu ya ni okoire muiritu wa wira nake ni murathime yabayo yora no you at bed ni mukihoragia TV thitima asha we korenda cai wakwa kathemba I'm taking notes nekira thirika ri horera back to the notes tukwaragia uhoro wa kindu ta stress good tuoka twari uhoro wa mukanjeta njorua one day tuona ni ugwatwaka muno we ngamoni uria ya njiwa ni ciora ngamea ngai he undu ngiumira tha ici ngenda kumenya orire ngiona he kumbe bebe nyandikituriere nyumba na ndiciragia ndinga muthuri wakwa ndiumaga tene we ndukikuraga tene yes wathi wira-ini ndio ikura na igiri pole sana apotigio hanini we wakuraga riu tene nie ndi wa 11 muthuri nake agatigwo mucigo nyumba riu nake atigwo magatigwo na mwiritu wa wira tuhe icio we atia okay aigo haura hagokenia uge horo wa stress itharia cai maikiura itharia cai gotugweteire tukamakenete na mathaa maingi muno njorua itu yako ithuĩ twĩ tayari ona gathaia tugire mathi magathake ithuĩ tũkũ tũriuma nĩ nduma tufanye kasi rĩu wauga thitima ikiura hau nĩho wamenyeire kumbe ndikundi na niguo njuga my husband mundu mwanjira mutumia yake na igwa gikuyu ta mama Obama ari mwanjira riu makigiana na kiko ngori atiri ngai mugianaga atia niki kimuthinagia niguo my husband akanjira ndikwenda kwaria tondu ndi akaria my husband me ikora rimwe kiroko muthuri wakwa bebe
thitima yorire kĩnguna niĩ yona thitima yora ndebaraga wa Ngai he ũndũ ngũkora atĩrĩrĩ njoge itũ ya kothi no thitima ciora rĩ marungurwo rĩrĩ kana oca kĩrũrĩrĩ ndĩragĩchati mũirĩtu nĩ ndĩroka nĩ ngenagio nĩ gĩthũri gĩtungu arĩ broira nĩ ũrarathima ngoro cia andũ aingĩ kururĩra gĩthũri gĩtungu mũtumia akwa kĩrĩa arĩ nĩ kĩngĩ kĩnene no gĩthũri nĩ mũime athuri nĩ mũhĩtagia rĩu thitima nĩ yangunire aramwĩra gũkũ kũngĩ rĩ nĩ proper we mwena ũrĩa ndirĩ thĩna no na gũkũ nĩ kũnini no rĩu niĩ ndona rĩrĩa wĩinamĩte ũguo nĩ cingenagia oneire tuma kiugo kĩa rĩrĩ atumia nĩ matunguaga kana kanduĩte nĩ stress na tuga nĩkĩ nĩ kũrĩa hau nĩho kwa mũtumia nĩeriganĩirwo gũthi nginya ka makeup ndũngĩhota kũraga kuo kega wapi arecoto irio anine stress na atumia aingĩ matihota gũthiĩ ĩna kũu irabu-inĩ nĩ kũrĩa irio ndiuno he mũtumia ataiguaga wega tonete mũthuri matinda makĩaria na thimũ-inĩ tondũ arĩa imagine acimu no niĩ ndikuona ũrĩa matinda makĩana mũirĩtu wa wĩra kĩũria nĩkĩ ngũtũra nyingataga irĩtu ndigakĩandĩka irĩtu wa wĩra agoka nakĩo kĩngĩ kĩega gũkĩra ũrĩa kĩronetwo na ti kĩraĩ ahota ũkana kĩndũ kĩega na ti kĩraĩ ũrĩa mũthuri agĩkenio nĩ kĩgokora na kĩgokora gĩkĩ gĩaku ũrĩa ũkĩigaga gĩaku nĩ kĩoneka nĩ gĩthaka the last thing stress affectaga yes andũ aingĩ magia stress ũkoraga mũndũ ũcio nĩ aremwo nĩ kũrĩa Heo ndera tũrore ũrĩa stress iroka ku affect mũndũ kwena thina wa gastritis na what happened mũndũ ũcio akwĩra niĩ hingũra ndĩna stress nyonaga irio ngona ihana maĩ nyonaga irio ngona ihana tĩri in fact the moment waga kũrĩa na mwĩrĩ waku nĩ ũramenyeretio kũrĩa acid ndĩramenya wĩna stress no ĩrĩita ndĩramenya ndũrarĩa wega ona ndũrĩ irio rĩte ũrakĩmeria mata kana ũkanyua tũmaĩ peke yake ĩkona kwĩ irio ndarĩa kĩrĩa gwĩka gũthi gwĩka atĩ na kũnda gũthi gũcina na nĩ ũkoraga mũndũ ũcio rĩngĩ korwo nĩ mũkuĩrwo akuĩrwo mũndũ ũcio akora inyuĩ nĩ mũrakena mũno na mwĩ maũndũ mũkora nĩ arasmile no ngoro yake na nda yake nĩ ra grief meciria make nĩ mara grief ona mwarĩkia kũhurũkia mũndũ ũcio mũinũke mũndũ ũcio na grief even a year plus o agĩcakayaga na nĩ ũkora mũndũ ũcio atĩ later aroka na thĩna wa nda thĩna wa nda ũrĩa ũroka nĩ tondũ wa thĩna tũrawĩta stress so stress tugire nĩ mental challenge ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩ-affect andũ aingĩ indirectly na tugaga atĩrĩrĩ Wanjikũ na Gathemba gũtirĩ mũndũ amenyaga ena stress na nĩho tugaga nĩ wega kũgĩa na mũndũ wa gũthi kwĩitũrũrĩra tia gwĩkuaga kĩbande nĩ ũkue na kĩo mĩrigo yaku yothe rĩu atĩ tondũ nĩ gũthi kuga gũthi gũcamba ti andũ thĩ ndagĩtarĩ ndamwĩra ndera Gathemba nake gũthi kwĩra Stacy kana ĩkorwo nĩyo cai ya kĩroko kana ĩrĩ wa kĩrumba manjie kũnjambia gũkũ tarũrũ nĩrũ ta mararĩhwo ndikuga rĩu mũndũ ũcio akuagĩra kĩ na thĩinĩ even andũ aingĩ arĩa ona Mary Hub no wende kũmenya aratrigwo nĩkĩ gũkorwo nĩ atuĩkĩte addicted na njohi agakinya hau na stress ĩrĩa ĩramũ drive kana ĩramũ direct kũnyua kĩ njohi ĩno inyuĩ mũramũtwara rehab no mũtirenda kũmenya mental status kĩrĩa kĩrathũrĩcũngĩrĩria na no ndauga no ĩcũngĩrĩrie mũndũ ũcio rĩu akenaga rĩrĩa kĩrabu ahote kũhoreria kĩũndũ kĩrĩa na nĩ mũgũtwara rehab na nĩ akauma na acoke o rĩngĩ mũndũ mwega oke acoke mũgũtũra mũcenjagia understand arĩ kĩonaga andũ acio magĩrĩirwo kuona andũ twĩtaga psychologist nĩgote ku understand nĩkĩ kĩragũtrigger atĩ mũndũ ũrarĩ na wĩra mwega ũravutwo ũrarĩ na biacara nene ĩrathira na nĩguo cihingĩtwo na nĩ ũkoraga mũndũ ũcio aroka mũnyi wa njohi na bado ena thĩna wa nda ko mũndũ ũcio aratwarwo rehab na agakorwo bado na ararokio thibitarĩ tondũ arakayanda kĩrĩa ararĩa tondũ ndaranyua njohi nĩ araimwo mũno but ĩyo nĩyo ngwendaga kũheana example atĩ andũ aingĩ no makorwo mena thĩna tũrawĩta stress ĩrĩa tũiginoaga tondũ ona we ndũramenya wĩna stress sometimes you just wake up ũgethamba na ũkauga atĩ mũthenya nĩ wake nĩ gũkwagĩra nĩkenyumagare gũthiĩ ũkiri ũguo karirikana kĩndũ fulani nĩ kĩrangĩhest maybe wena role uragutindika you see no egutindika so saying this today back to the topic gastritis ni trigger go indirectly
nä thä na å tå rawä ta wa stress tani yakwa nä ngä onjåragire we gä tiribå gä kä kä andetwo ä no hä no ya kä å ndå hingo ya maå ndå na iå ndå tuma tå tekete kä å ria kä u tå kwaragä ria thä na twä taga kana ndariri nä irä kå må ndå akoragwo akĩigua na nä atä å ngä hota kå wä na thä na å tå wä tire wa indigestion tugä indigestion nä tondå arä a manyitanä na ithuä nä rä rä irio ciaku å rarä na nda yaku nä remirwo nä gå thä a so irio igakorwo nä irakoranä rä ra å rorä ire rå cinä ta kana nathi kau cebu aruma thaa må gwanja akä rehe kä ndå kä ngä ä rä o nda so nä irakorwo irio icio nä iragå thä ka å gä a thä na tå wä taga dyspepsia kana nä weno twamä ta indigestion na tauga gastritis iroka nä tondå wa kä ndå kä ragä ta inflammation of the mucosal lining yaku ya nda koguo kå rä a nä kå roruha kå roruhire nä o gastritis å cio nä må rimå that's a condition cio nä må rimå kando na ä no twamä ta indigestion nä irio ciaku ciagire gå thä ka iria tå ka tuonia atä rä rä iracångä rä rio nä kä kwaga gå thä ka iraga gå thä ka nä kä no before tå kinye the causes and the risk factor no wega kwä å ria atä rä rä what are the symptoms na tå ga atä rä rä they almost have the similar symptom no ikorwo na ndariri hana ire he ũndũ ũmwe ikoragwo itiganĩte is a different no before tũkinye ĩno ĩratũrora nĩkĩ kĩratũmĩra ikona differently namba mbere tugire ikona na thĩna twĩta number 1 thĩna twĩtaga epigastric pain kana upper abdominal pain kũigua nda haha nĩ ũrĩ ruo mũno number 2 nĩ cũgagĩra andũ aingĩ makaya na kĩndũ twĩtaga bloating kũimba nda kĩndũ kaigua nda ĩyo nĩ yaimba number 3 andũ aingĩ magĩa na kĩndũ gĩtagwo burning sensation kũigua nda yaku nĩ ĩrahĩa mũno ĩrakana mwaki mũndũ ũcio kũra niĩ ndĩna kamaĩ hau ingĩatũma njigua nda ĩyo kana nĩ ngatiga irio ciakwa but the difference mũno yũkaga nĩ atĩ andũ arĩa me thĩna wa indigestion kana irio kwaga gũthĩka magĩa na thĩna twĩtaga early satiety kũhũna na ihenya akahũna irio na ihenya maciko igĩrĩ ũguo nĩ acitiga arũma irio nini akahũna tũmetaga nĩ arũmi noru yani ararũma kĩndũ ũkarigwo tu ndĩrĩruga irio ngaita ona nĩ ciake ndĩmũrugĩire nĩ ciake ndĩmũrugĩire akorwo nĩ mũthuri yes na no wĩ mũtumia wakona meciria marĩa tũmetaga namba 7 auma kwa kĩhikio ngũraga kũrĩa gwakwa ona gwakwa ndarĩaga kĩroko mũndũ ũyũ arũmaga kĩndũ agatiga tondũ he kũrĩa amenyaga kũrĩa kwega nĩ sometimes nĩ tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo gũkorwo tũkĩjudge wrongly mũndũ ũcio akũhota gũkorwo nĩ mũrwaru ona hatirĩ handũ agerete kwa mũndũ athuri aingĩ ona marĩa maumaga nja magĩtigagia kũrĩa kwao nĩ eraga ũyũ ĩkĩra tũnini neno ndĩngũnjũ ndakũrĩa nĩkĩ nyina mambori korenda rĩu gũkũ gwakwa ndĩ rĩrĩa weekend rĩrĩa ndĩroka gũconoka gathemba ĩno ndĩrĩa gĩtheri kĩa nyina mambo nĩ mũthuri ndagagwĩka atĩa nĩ atigagia koguo mũndũrũme kwa kũrĩa ti kũgarĩire kwene kuna mwanaume mujinga tirĩ mũndũrũme nyenje ũrĩa wothe ũrekaga gũkũ nja ngũrĩa gacabaci kamwe ngũrie number 1 mũthuri ũcio no age kũrĩa ona gwaku kĩroko na ahote kwĩrĩhĩra hoteli narĩ nĩ kuga nĩ kwa mũingĩarĩire aca thaa mũgwanja ndũnamũrugĩra irio wamũkĩra bagi akue ũrenda arĩe kũ etere akarĩa ngima yaku hwainĩ number 3 na akorwo nĩ macemania na agathemba hwainĩ nĩ maramiti he mitiri marathi na ikuru akuma na kanyamũ ga kũrugĩtwo ndakwaga kũrĩa he mũtumia ũkũhe kwa mũtumia arĩte so sometimes nĩ tũkorwo na wrong kũjudge athuri aya na nĩkĩo ũkoraga athuri acio handũ kũmũiga hakuhĩ nĩ tũmatindĩkaga mũno na kũraihu niĩ wakwa akenirio nĩ nyondo cia mwana ũndũ ũcio nĩ wandakaria mũno ndienda kũigua na ndikĩrĩ ndathi gwetha thĩ nyongera inenehe no ũrĩa arĩa ũrĩa nĩ haha macini matiaga ũcio ũrĩa akenagio nĩcio no matwĩra-inie nacio cio irauga atĩa ciorio irauga atĩa icio ndagĩtarĩ Betty nĩ kũrĩ mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ niĩ ndimbaga mahinda mothe nda na ndiguaga ngaci ĩyo kaingĩ na kaingĩ no ndarĩ irio mũthemba fulani irio no cicũngĩrĩrie ndwari ĩno atĩ ingĩrĩa kĩndũ kĩna tugaga atĩrĩrĩ he kĩndũ gwĩtagwo lifestyle number 2 eating habit na kĩndũ kĩngĩ medications ndawa iria tũranyua number 1 yes the moment tũrari horo wa lifestyle kana eating habit rĩ ũkoraga he andũ mũndũ ũcio irio ciake endete
tuge nĩ gakima na tũnyama wamũkĩra mboga ciakwa gũgũtigĩra hau mboga ndakuria and you understand we need fiber in our digestion mwĩrĩ witũ nĩ ũrenda fiber exactly yes korwo nĩ kamũcere ũkũrugĩte na ngũkũ na tũboga agũtigĩra mboga ciaku hau no ngũkũ na gakima nĩ akũmomora arĩa tuothe yankinya nĩ intake ya maĩ ta maũnjigĩire ha ngwĩciria mũnjigĩire manona they almost half yes to nĩ njũĩ mabata wa maĩ he mũndũ akwĩra niĩ ndiendete maĩ ndinyua maĩ tikĩrĩa cai so poor eating habit nĩ imwe ciũngagĩrĩria kũgĩa na thĩna twagwĩta wa gastritis as well as indigestion the moment ũrarĩa starch nyingĩ igũtinda ndaikirĩte the moment ũrarĩa nyama tũgĩikara 5 to 6 hours digestion irio mwĩrĩ-inĩ ũcio mũndũ ũrĩa arĩire mboga no nyende ũrĩa andũ arĩa mekaga weight loss mũno ũkora makĩheo maboga gũkĩra starch that is true because nĩ kũ boil movement no mũndũ ũrĩa arĩa starch weight mũkorano nayo ũkũrũ ndũngĩnja ũrarĩnja atĩa na indo icio ũrarĩa irathiĩ gũkira nda number 2 he andũ magĩa thĩna twĩtaga intolerance intolerance nĩ kuga atĩrĩrĩ he mũndũ arĩaga kĩndũ gĩkamũgia for example he andũ magĩa thĩna twĩtaga lactose intolerance iria na by the iria andũ agima okay for me I don't recommend mũndũ mũgima kũnyua iria tũtiagĩrĩire kũnyua iria digestion ya mũndũ na iria nĩ igianaga mũno unless ko nĩ ũkũnyua iria wĩkĩre maĩ atĩa nyonaga gacaũ gekana gekagĩrĩrwo iria gatikagia ndigana atĩ tũtibatiĩ kũnyua iria na nĩguo tũrĩnyuire mũndũ mũgima yes number 2 andũ angĩ magĩa thĩna twĩtaga gluten intolerance mũndũ angĩrĩa ngano nĩ mwanjia kũgia good na gũkagĩa thĩna ndagĩtarĩ ndaiguire andũ makĩũrania atĩrĩrĩ nĩ ngano ya rĩu ĩcenjetie tondũ andũ aingĩ nĩ marethũkio nda nĩ cabaci makaimba nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ nĩ kũrĩa nyingĩ tene woni wonaga rĩ cabaci we wa thigũkũ cabaci wamenyitaga rĩ Chef Gathemba kwanyu mwarĩ ya chapati rĩ thigũkũ 25 pancake kĩroko mandathi rũranji no ndĩnyua snack na indathi rĩu woni nĩkĩo ndaigua nĩ ironeka easy good but now digestion yaku igakorwo nĩ iragiana ũkagĩa na thĩna ũcio twawĩta wa gluten intolerance good the last thing nĩ ũhoro wa mĩrĩre yes nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ magĩa na thĩna kana mũrimũ mostly andũ arĩa makona thĩna twĩtaga diabetes I don't know mostly nĩ mentionaga andũ a cukari yes tondũ reason nĩ twendaga hingo nyingĩ andũ mathiĩ thibitarĩ ciku no nyenda gũkũria ngari yaku mũico watwarĩte service mwĩna Gathemba to mũndũ nĩ agĩthiaga ũguo nĩ ũtwaraga ngari service kĩu nĩkĩo kĩũria yes na rĩngĩ nĩngĩ ũratwarĩte last month kana due too that is true etigo nĩ kwarire gakwĩra due acha wamĩtwara nĩkĩ to nĩ ndahota kũmĩtaimĩra na ndaigua ndariri nĩ cianjĩra ĩkandehera thĩna ĩkandanga rĩu nĩguo mĩrĩ itũ tũiginoaga nĩrauga nĩratũcensera tũndũ no to nĩũrahota kũroka wĩra ũgathiĩ nĩũreka tũndũ twaku nomo why the need of going to hospital number 2 why pay consultation gwitũ oka no ũrĩrĩa consultation ndathi kũrĩa consultation ndĩmwo pressure na cukari yes no nyende gũkwĩra the moment wamenyeka cukari nĩ ũteithagia mũno tondũ ndĩngĩ nĩ mokaga makĩa complication irĩrehagũrwo nĩ thĩna wa cukari number 1 the reason ĩrĩa tũtindaga tũkĩra andũ a cukari mathimwo nĩ kũrora kana cukari wao nĩ controlled the moment wa kũgĩa thĩna cukari waku ũtuĩka controlled andũ aingĩ nĩ magĩaga thĩna twĩtaga gastroparesis nĩ kuga atĩa the nerves ciaku iria iteithagia digestion cia nda igatuĩka damaged na nĩ andũ aingĩ cũngagĩra kũgĩa thĩna twĩtaga neuropathy nerve damage na nĩ ũkoraga andũ a cukari tarora mĩrĩre yao na ĩkorwo bado ĩmĩcagũre ĩthuranĩtio decide ũkorwo nĩ cukari that is true cukari is not an issue the issue is to manage the starch but ndũngĩaga kũrĩa kĩna nĩ tondũ wa kĩna but nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ magĩte na thĩna tũrawĩta indigestion kana gastritis ĩrĩa narĩ nĩ tondũ uncontrolled blood sugar kwagĩa thĩna wa nda so rĩkoraga atĩrĩrĩ ũrarĩa mboco nĩ watiga gũciria yes ndagĩtarĩ Betty nyiti ndĩrorwo hau tũgĩcokereria reke tũmenye kĩhonia nĩgetha maũndũ maitũ maikare marĩ mega tondũ nĩ tũrenda kũmenya ũyũ waroruha ũyũ wĩna kũimbĩrwo nĩ tũgũcoka tuĩke atĩa tũkũhona na njĩra ĩrĩkũ Chef Gathemba rĩu ithuĩ tũtikĩambe tũrĩe gakima yes twambe tũrĩe ngima gĩthaki kĩega gĩkĩ nĩ kĩega twambe tũrũme gakima ngima nĩ ya mũtu wa Spencer yes mũtu wa Spencer is mũtu premium yes mũtu
wa gikiro kia iguru ndaigua wi mwega muno tondu wa fiber guthondeka nda minerals mutu uyu wi cama muno that is true kuruganira ithi na mutu ureka nguire Spencer wonekaga thaici uronekana kundu guothe ngingira Naivas ni ukuona Spencer Quickmart Clean Shelf Mwindi Mweusi Ketias wona waingira thiini wa distributors waingira duka o yothe hakuhi nawe ni ugucamania na mutu wa Spencer Premium Flour na to mutu wa ngima makoragwo naguo ni makona irio cia mahiu mena irio ta High Yield Daily Meal kienyeji mash so and winner chicken duckling crumbs broiler finisher mash broiler starter mash na ingĩ nyingĩ na irio ciao ciothe cionekaga hakuhi nawe wona waingira nduka wathie ranji kugura mutu wa ngima insist ni ndaragararia mutu wa Spencer hau ndirenda mutu wa Spencer na tukera aiko mutu ucio ndukinyite kwanyu twandikire twire on Kameme FM official that is true 20014 kana page ni ya Spencer good uthi wandike uge gwito tutionete Spencer tutire na Spencer ni tureherwo good nigetha Spencer wafanya kila hima ma make sure ni makore mutu ucio no wakinya kwanyu hatiri undu Rege atiriri niki kurathie guku ni burudani non-stop hapa Star Times. Hii Easter na holiday ya April kuwa tayari kwa adventure, ucheshi na elimu kwa wakubwa na wadogo. Lipia subscription yako kwa miezi miwili upate free upgrade ya bouquet ya juu kwa miezi miwili. Ingia kwa burudani bomba na Boeing, Jim Jam, CBeebies, Toonami, Da Vinci, ST Tunes na Cartoon. Kuna kitu cha kila mtazamaji. Nunua Star Times decoder kwenye maduka yetu na dealers wetu nchi nzima upate kujienjoy action na burudani ya holiday nzima. Uko njiani? Usitie shaka. Download Star Times on app uenjoy show zako popote ulipo wakati wowote. Piga *858# kutumia self service. Star Times, furahia maisha kidijitali. Mwaka uyu urimi wa mbembe nĩ biũ nĩguo twetaga ũrĩmi biacara. We Waciko wĩ sawa ũrekire atĩa? Ndakwĩra nĩ kũhũrana na thangari mĩthemba yothe ngĩhũthĩra icembe rĩa Konopa. Haya ĩrateithia naki? Wakim, ũrĩmi wa mbembe nĩ kwĩbanga. Konopa rĩ nĩ icembe rĩa ũrĩmi wa kĩrĩu rĩreheria thangari na ria mĩthemba yothe na maya nĩmo maumĩrĩra. Nĩguo Waciko nĩ aramenya ũrĩmi thikũ ici nĩ kwĩbanga. Ndũgetĩkĩre mbembe ciaku gũtharana na thangari indo cia kĩguni tĩri-inĩ. Wĩbange na Konopa, icembe rĩa mũrĩmi wa kĩrĩu. Nĩ ndawa ya kũhuhĩra thangari ĩtegũthũkia mbembe. Ĩthondeketwo kĩrĩu, mbembe igaciara wega na kũruta mbegũ nditũ na ciĩna rangi mwega. Ũkahonokia mbeca na ũgathondeka baita. Ndũgathake karata na ũrĩmi waku. Konopa, kĩhonia harĩ ũrĩmi biacara. Harĩ eka ĩmwe, huhĩra kilo nuthu kũnina thangari. Wakim, yo, tarehe ngũnia tũthime kilo na ite. Konopa, thoma motaro ũtanahũthĩra. Kameme Kayũka mũige wa muthoni yo hundi guku ingĩra wa Mwangi no ngimorĩrĩra na atĩrĩrĩ nĩ ũgeretie mũtu ũyũ wa ngimoretwo Spencer Premium. Haya aca ũcio nĩ ũrĩkũ ningĩ? Ndagĩkũrehera ũgerie na wona warĩ ũyũ mandũkagerie ũngĩ ũrĩinaga ũrũrũ. Penzi Spencer uko wapi? Tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu ukatamu Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer, tulete familia pamoja. Nĩ thaa thita na ndagĩka 48. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Kameme
kameme kayoka muige Wimbo wa idhari kayoka muige ni kameme FM Nekola ito ni kameme FM Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM Kameme FM Kameme kayoka muingi ni ngatho muno makiria ni guthio na mbere gutwenda na gutucagura tugithio na mbere na gucanjamuka thiini wa studio tutikirikireirie ni tuthiete wega na no tugucoka tukimenye kihonia kia urigitani makiria tukirora cigie mathina manda yetagwo Wangure twina Chef Gathemba ndagitari Beti karibu o ringi na ndikire na ciuria nyingi muno makiria no ni kuri na andu ingi maroria atiriri kihonia ni kiriku na ni dalili iriku ithatu cia mbere iria ubatie kurora ikwire riu guku ndengere thibitari thondekwo tondu ndire handu hega tukirikireria coke tunegererie namba ya thimu. Thank you muno. Karibu sana. Thino wa nda kana matware mathina ma indigestion kana gastritis dalili cia mbere togo ndaiga oigwa ngiuga ni kindu twitaga guturwo ni nda as long as ni ukoretwo ki experience pain ire urona within a week maybe thikũ igĩrĩ ithatũ thĩna ũcio no ũracokera ona wanyua ndawa nĩ ũraigua nĩ ũrahora but then thĩna ũcio no ũroka no wega gũteng'era na nĩguo ũkorwo ũkĩonekana. Number 2 nĩyo tukuga ũrarĩa irio ũkaigua nda yaku nĩ yahũna kana warĩa irio ũkaigua nda yaku nĩ ĩraimba na kĩrĩa ngwenda before tũrĩkie dalili nĩ atĩ andũ aingĩ nĩ magĩa na kĩrũngũrĩra makarunguriro ni tukire tukia thina twitaga JADA twamigwo ni gastroesophageal reflux disease ira whereby the acid iracoka ira cungagira andu ingi muno kuya na kindu turameta acid reflux kirungurira when you get kirungurira but you got take ni kawaida ni ndamenyere kurunguro ndaria mugate ni unuguragira kairo cuma na nyanya spices ni ndiendaga twagiro ni gukorwo kiria kiru gikao kwagirira. The moment uragia kindu kigwo ni kirakuregera for many years ni undu he thina ukoragwo naguo utari wamenyeka kiro ukoragwo ugithondeka ni kiro twitaga the symptom dalili but the cause and the cause kana the diagnosis thina uria urakugia ndu wamenya but andu ingi muga ndamenya ni ulcer ndi nacio ndu mitogoro ina ulcer na kone ulcer iha na ni muthemba uriku Dema fingi na tunamita indigestion yikiraga andu ingi magana thina tuwita complication igwo ndikie ni thina twita constipation kuiberwo ni kioro aja the moment iro ciratinda ndare you know the movement is slow to tugire ni aragia thina twita delayed gastric emptying the moment ciratiga ikuruka even to the large intestine whereby in the large intestine your my mogairo the absorption of water so kione kigwika ni kuma na the moment andu ingi marwa ati ni ingia na constipation constipation no iro ni indo nyingi but one ino tunamita indigestion ndio kama ile ikarada the more fluid ino the more kiro yako kiratwika kirathi na mbere kuma no ho twiraga andu ndwikana kahona ukioraga thino atiri ni uguthira anga ndirathire ndiraheo ndawa iretwo dawa fulani iratuma ndathi ni ndirahota guthie kioro ogiro ni guthie kioro automatically utekuguthira kindu andu mwiri wanyu ni mwiri witu ni autonomic whereby the moment feeling ya guthi fata munene woka you go ukarikia roho the moment waigwa wa fata munini ni woka wendo sometimes we do postpone tuga ikini gwetera ndekie cio uthie fata but ni urithi but he mundu atagia feeling unless under the aid ya dawa most ni matomagita udicolax athie fata but what are the complications number 1 mundu ni agia na thina twitaga anovexia andu mathia kiro akona yathi kiro kina thakame lizo na kura ni gwatukire uri onaga thakame no don't understand the reason ndirauma thakame niki andu angi ni magia thina twitaga rectal prolapse muko gacomoka ndikani kyo gikukie gakaseti ngo wetagwo oguo muko gacomoka ukaigua rectum ni katia ni athuka mundu ucio aturaga atindikana ngundi ikai wako reason ni tondu wa pressure arekira haria agathukia mutambo wake mutambo garuka ndumarukite ti tondu ni mathiite na njira iyo njira kioroko ino indigestion turagino igatuthukiria ki mutambo witu. Number 3 kana number 4 another complication ino turamita indigestion turona tari onda kuimba niguo kuigwa gas iyo turari uhoro wayo ni cungagira andu ingi muno kugia thina turawita ma constipation hemorrhoid constipation ubiro ni kioro is a major cause of constipation na ni thina muingi muno rathini andu ingi na andu igana makuraga nie ke
ngwire mwithu uria ngoro naguo njira ya kioro munene na tundu na hau uguo na hau raigo hetu nyama turaciuga kana kamwikoro niwe gukoro kirorerwo hemorrhoid niguo tiga koinama iyo ni turamita indigestion yegira what are the complication niguo turikie na irareho ni thina turawita gastritis number 1 no andu ngire magia thina twitaga anemia tondu wa thakame no arate wikara gukiugaga ati ni nda na omesi ciaku but you never know ati no turamita thina wa nda guturo ni nda mwico no yukore wi ICU no korwo kigia andu nyote ni urenda kana thakame tondu maybe tugaga ndirahutia muno gas ito ndana mihutia no ndenda kumihutia ta nini niguo mundu atengere thibitari niguo at the moment urigo wina thina ucio wa ndaku nirakugia for long period thina ucio wa wiki uri onaguo nyumba okirite kiumia gia keri mweri uri nyumba ni kuga we thina-ini ni uramairiria and we client ura we over the counter uthi kuoya ndawa ukamenya ici ndanyua ngo gathi unywe ndawa icio korwo riu itiraguteithia na murimu ni wanenehire na ni ukora riu mundu uyu angira hotire ukoni arathi wira ri ni aga gutwika ni mwa uteithio ngina family for the moment twagutengeria thibitari ona ni ndeyua cica kana muthuri kana mutumia ri ndithire wira muthenya ucio woriro ukandungate nona twi hau ithu tugietha no kuongerera thakame tondu thakame ni nyire but the cause iratumuge thina wa anemia ni nda andu ingi ni mekora me ICU na mathina ma turameta mada kumairiria so gwenda kuga atiriri beside the symptom ira tuko andu ingi magitwika diagnosed nacio kana magithondekwo nacio ni wega guthi kwetha kihonia na to kihonia ni wega guthimwo ni njira aguganiro haha to no gutwikaga ni ndigioka nguhenda acha rucioka ndoka thibitari rucio ngioka njurio ni andu anyu ramuthondekire ki ngacogia ki ati uraire mburugutu na ndirainuka ona riri family ku understand to amuthima githimi giki na tuona ni H pylori iramugia ndanyita atiriri ndagitari tukirikiriria ndariri ici ciothe turona ri ni nyimbaga nda ni nunguragirwo anga ni ndi ngasi anga ni kioro ni githinagia iyo ni ndi njora uikarire tiga kugaga ni uri kirungurira gutire mundu wikirungurira keto maika mwisho ni kamuhano gaka nigo tume tuinuke ungikora gwaku rucini o mundu aroka thaa 11 akagutha kwaku kokoko ukamusini sumbwe mini melala sitaki kusumbuliwa nitware kaundu kau twicuku twenda kugio agoka rucio ningeke gatia akagutha niu ni uguthi umuria tina niu ni ungiaga niki wendaga o 11 gutari kurakia na no igino na talengia koka gukura he thina we hau hakungiti-ini na we ndenda guthi kurora ugwati ukoragwo ro hau ngino kaingira WhatsApp yakwa wanyu ukera andu na mimi sitaki kwangu mtu huyu anakuja za 11 asubuhi ini short ndirakwira atiriri ndani gwira kugutha guthira gukwira irakwa rati there's a problem rucini kana hwaini there's a problem irakugutha no we ndura teka ine attention guthi kwika atia onekana na mwisho ni utuga mathina maumaga as zero to significant mathina mara mana ko affect your lifestyle wow thank you dagitari utana tune namba ya thimu ri he mundu auga ha ni huthagira njohi na ni ndianagia indo icio cia muthemba ucio ni mundu kwenda gukaga kurwara ndwari ino ri kuri aria matakinyite ho ri maundu matatu kana mana ngirumirira na njira nguhi coke tuhe namba ya thimu kindu kia mbere ni otukoga is there any lifestyle changes iria andu magiro korwo menacio cio ni cia gu prevent prevention number 1 diet otogotuga good otogukorwo werire uraigua wanyua njohi nirakugia taru ni njohi ni ndinyuaga na tikugirio ni njohi ndiendete na ni njona igenywa no ithukire to ni god memenete mwiri waku ndungimienda no he mundu anyua njohi ne sawa no he mundu anyua njohi akajia gutahika ngujia wanona andu manyuite njohi agatahika so he mundu akigwa mwiri waku ni waregana nayo why force yourself good ati urenda gukenia ati arume to ni maratia kanyamu nayo ugetia ndurenda gathemba guthekerere ati ndure mundu rume ndugetia nyamu njiru tari angi kunyua masoda na yu mama uru wa gathemba ni murumani na jino tari na kuria aye mama number 2 spices no mundu ucio no korwo ringiriria arari irio kindu fulani ni igwo ni kiramuthukira urati ndogiria niki
Just avoid it. The moment you go kena tariwe mundu agikwa ni ngikira indo cia biribiri kana njikire something else ndanireganaga so na kira tugaga if you don't know how to approach that problem just visit us nitogoto wikora eka ABC because also nutrition line turiho tutigirira ati diet yaku kono nare mo nikora mirire yaku nitugutigirira ati mirire ndugukorwo kiremwo nayo na tutigatigirira ati ni ukwagirwo ni maundu mothe kunjirisa my number thank you ndagitari niguo tuhe namba yo nigetha tuke tuthondekwo thank you so much karibu sana ni ngatho cia mwanya muthikiriri wa Kameme FM kuma riro nyitariro na ithuĩ kuma ria cia ndira rathita hamaritwo makwa njitagwo Dr. Betty Kariuki na ngoragwo ngioneka muciĩ munene wa Nairobi barabara yukaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga kumĩrĩria haria Jivanji Garden kwikinya Jivanji Garden ngoragwo ngioneka thĩinĩ wa nyũmba yukaine ta Krishna Mansion thĩinĩ wa nyũmba ĩno twĩtaga Krishna tukorwo tukioneka ngorofa ya kerĩ room 48 thikũ ici cia wĩra wĩongera gũtũcerera tukorwo tukioneka kuma mũthenya wa Jumatatu ngina mũthenya wa Saturday namba citũ cia thimũ wĩongera gũtũhũrĩra kana tutumire ndumiriri yaku nguhe niyo tugaga ni 0724 200 700 namba ni 0724 200 700 wina nabeo aranire na ithuĩ. Thank you very much Dr. Betty. Thengio ni kuhurira reke ngumererie riria Ngai hakuhĩ gũkwambatĩria revu ĩngĩ maũndũ mahanaga ta